na ona ithuĩ nĩ tũkenaga rĩrĩa twanyitanĩra nawe. Thank you. Asante sana. Kĩboko ningĩ no mwendia wa insurance hau ndinauga na no mũciari. Hau nĩho namba ĩmwe. Kĩboko wage namba igĩrĩ. Nĩguo. Asante sana. Twĩna ngathĩti citũ mũthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation, neno ndikĩka nĩongereirwo mbeca. Nĩ ũkĩũĩ rĩu indo irakĩoneka ciothe cigĩkĩongererwo thogora rĩu ma 60. Mũciria nĩ gũkĩongererwo ona makĩongera nyamũ ĩno ya magutari. Nĩ indo ciothe nĩ ikwambata. Ũcio nĩguo wĩra wa ma. Maguta to nĩmo marehaga ngathĩti ĩno haha. Makamĩtwara Busia makamĩtwara harĩa hangĩ. Maguta harĩ o handũ matũmagĩrwo thĩinĩ wa gũthondeka rangi ũyũ rĩ wĩna maguta aspect. Nĩ maguta nĩyo the component thing. Tiga nĩ andũ matamenyaga. Rangi ũrĩa ũthondekaga nyamũ ĩno nĩ ũkona is a liquid. Na liquid ni getha unyite haha ni ukona components ya chemical na some food. So maguta ni meukome a very big determining factor. Taira tugithikiriria uhoro wa biru ino ikihitukio. Ni ujende kuga ni ngenagio ni mundu murugamo wake. Mundu urugamaga seni. Kana ni ekwendwo kana ndekwendwo. Gathoni ararugamire seni aroiga ati wa mucoba MP wa Githunguri ati maguta mani megutuma indo ciothe ciambate. Ucio ni guira wama. Riu mona makirora maundu maria mangi na haria hagi maundu meritu ndiraiguire ni mekuhutia mu Kenya haria hahoro the soft berry wa mbere ni maguta tondu maguta uguo marongeire 8% aindo ingi maroiga ni megukinya ciringi 200 na maikinya fuel that is petrol na diesel ni gukiambata uguo ni kuga fare nyakuma haria uri maginya haria urathi ni kwamba uguo ni kuga cost of living ni guko more expensive na nginya mutu ucio maraguithagia na maundu maya mangi mothe marahota mati ni meuko makihinyiririka wa keri ni uhoro urahitukirio wa small traders at risk on forcing them to the e-tax system ati no mwako heo ka machini kire giothe wendio kandika mundu wa taxi au ka taxi uri kwenda ni ndironaga uria thirikari icio cirari hau gabere irekaga ikamba kuhe andu aya huthuriwe to ringi ona ni ndi umwe wale marutaga wira cost of working niko inene ginya ukira mbeca irio urona rĩu ungiko hi cost of running business ni nene gukira urio hana ri na maguta ni mongererwo ri na maundu maya mangi ni mathi iguru ri coke nake tax man yokia ku ngerere tax ingi nditi kuga no wathira otherwise marega kurora ino parliament tu nayo kawicira aka maragerire ka guforce andu aya nyinyi tigacira kega. Haya, guria ngatheti mundu gwitwa kibuku na ngatheti ya The Daily Nation na ndina ngatheti ya The Standard. Uthio wa mbere ngatheti ya The Daily Nation irauga atia na rũthiomi rwa Kimonimoni iroiga Ruto tax pain points ati ruo ruri andu no muhaka riu maigue riu ni tureherire kuria kurari na vipindile sindagwo vipindile cia kuhingisha andu angitronire kuria parliament makirugama kwari uria gutari no uruhoro wa mani ati maguta ni mongerwo tax kuma 8% to 16%. Ni yatuika reality. Riu ni reality. Na hau hangi naho ni ati uhoro wa house levy ni uranyihirio kuma 3% to 1.5%. No harero atiriri ati gutire refund ire ratuikaga we ni ta harambe tugukiruta cikare ku ukona kana wage ndigutiri uhoro wa refund iyo nayo ni hau kabere kuratuikite ni kafund ungicoke after 7 years no unegero refund no riari ni tuigite ha tukoiga kiu no kiundu gia kuhingisha andu tondu thirikari ni thirikari aiko nginya ungithio rute taxi urute mbeca makiria ri unegere thirikari ice igotiri wiragwo reke tu tucikire muoka hora ni hinya muno thirikari kunengere mbia koguo ona haha no twamenyaga ati na no tuigite ha ati thirikari ndingicokeria andu mbia na koguo ni marakiugirio uria gukiri maracoka marakiuga tax turnover marari uhoro tocio ndari hau uhoro wa andu aria huthu hau ni uhoro wa andu ahuthu ingiaria ndigutinda ona ngithi kuri andu aya nene andu aya huthu kuga ati ni megufoco matumire e-tax ni kaundu ngura ni gekumahinyiria tondu even making 2 ends to meet nowadays na the current cost of living ni ndi biashara kuria nja ucio ni mutaratara urauga atia angikoo nie ndina movie shop kwa muhiano no mwako heo ka machine urekondage sales ciaku ciothe takaria mundu aruta na kombesha ikaka ITR nona kana ka ITR ta ITR no ino ireto e-tax na wona wa rogini wekira sales ciaku ni ira monitor KRA direct koguo neo meukome na prerogative yaku gakiria megukurihia kaba ITR ito ni urona ni 16% ino ri ni kanyamu gegukoga kima monitor kuria thini mauka ma kurehere biro Muthoni movie shop yaku kana beauty shop
yaku kana kiria kingi giaku this is what you are supposed to be to mareciria ndio niki kirato mameciria ati andu a main informal sector na ukukienda ta mathondeka mbeca nyingi andu acio either ni mentality ani mathondeka mbeca nyingi kana ko ni moragira magoti rimwe ni ndaragia na Njuguna uria wiriga kuma tui handu nake aina meciria ati andu ana gukukienda ati ni mathondeka mbeca nyingi Njuguna uriku ho wari wa KRA no ni imire okay hindi ya Uhuru ari ngimwira wega ati andu amena gukukienda even making two ends to meet even guthondeka fair ni undu muritu muno urona mundu igite kanyamu kanini handu no hau mari andu ta 10 ni Ngai uteithagia mundu aoka kugurira na koguo ona weciria ati ni ukuma tax ni getho wongere revenue ndamwire geria wageria no kumoraga biacara ciao riu ko na andu athini aingi gukira aria winaki koguo andu aya ari marekererie uria thirikari ciana ngabere aya mena tuindo matakuheoka macini kau aria mena tuindo mena kindu gitagwo ETR ni makinyetie limit ile yagirire na koguo ni mekuheo bacio mena ETR na ETR wikeraga indo iria wendia ni we wathie duka wathi kugura kindu takiko kiria wathi kugura ni witagia receipt ya kana kaheo receipt you are entitled to receipt ya ETR iyo ni yugaga nginya tax ile wa tax ni getha we no uthi claim tax ile kuringana na kindu kingi kiria kugura koguo acio matiri na thina haria ndi twina thina naho ni ha parliament rahitukiria ati andu aya na guku thi aya mama boga aya hasura aya andu a boda boda ne gutumira kiugo kiu to nikio kiragitumagirwo ati ni megufoco kuheo kamacini na marahitukia parliament irahitukia riu hau ni nguona ati ni ta kunina maranina handu oria moigite ni meguka gugiteithia andu aya ni kaba kwaria ma riu yemwe no marahitukirie ni ya kumanina to mathina maria mena uku muhuro ta ithe tuthia na uku muhuro ni tuwi kwina mathina maki downtown no tukirora ringi na ritho ringi ri don't you think ni gukorwo mathina maria twina mo thaici ni gukorwo tutire na magoti ringi maiganu kana angiko ni monganagio matihuthikaga uria wega na niguo thirikari irageria guthinga mienyeyo igako mwendia matunda muhuri wa iratu mwiki wake mwendia wake na acio othe ni moragira to taxes okay andu ni makiuragira taxes no ririkane at the end of the day nduri hindi ungiota kurira tax tauri taike tuwe hoka athiaga kuria kamukunji agakora nduka ya Muthoni akagura indo either heo receipt kana kuheo receipt no ni agura indo na indo icio ni taxable we ndangihota gutaxi kiria andu amagire ni gwika na niguo maragire ni gwika mangiraturirie ni guthi kuri andu aya mehaha gatagati aria mataetikagira matakome honest gwi thirikari magerie kumaforce kana acio nio mangira force marihe tax mariha tax yo no wikiana nake ni tax otondu wari hindi agikire indo ciothe VAT ri titikwa definitely ona mundu uri uka kugura ri agura kindu kiki na VAT ona we arega guthi kwendia na VAT ri tayari ni tax andu ameha gatagati aya wholesalers aya no matikabe guthi muno kwirite ona retailers no mathi kuri ona supermarket ikirio retail shop but you see andu acio mena hinya na hauri niho mangiamba ku implement maundu mariku maundu otherwise marega kurora na mathi na mbere kuitukia mawatho maya in the next few years urithiaga gakora ukioria wi thiini wa matura maitu wigo na nikau niho mundu gwitwo gathuni wa mucomba ararorete na njira nene akoiga mundu ni ataxo magutaini no rume muingi muno mutumia ucio andu ni wa taxo magutaini koguo ni kuga nginya mugate nginya mutu nginya cumbi ciothe transportagwo na maguta generator ngihetia rurumio kuria nyamu ni thondekagirwo hindi ya thitima ciora mau ni maguta riu koguo ri cost of living ira twine o muthi nyamu ino yahituka to ni kwikithie implement hari akiria kwikojia ku implement cost of living ikwambata na njira kicunje kinene ona tige kikia itiba ikwambata na gicunje o kinene wega to riu mundu arithia akiuga ati nie ndathi kugura maguta makwa ndirenderio na koguo bus fare yaku makawa ngware nginya Nairobi ire ndiarihagia 50 igurihia 70 na andu othe maka understand ni koguo cost of living andu meharirie ni kwambata na ni guthi iguru na ni gukoe kihana uguo thengio ndirenderio mugate hindi ciringi 70 kamugate kanini akuhe no mwaka ugure 80 tiga bara we hari ndakwirire atiriri maguta ukugura maya mugate neiga mutu ni maigana ndiraciria hau kiyo ndirarigwo niki cenjira nyiho ugo niguo kali kuhinde have violence haya yo ni gazeti ya The Daily Nation na ndirona Kenya Kwanza wins iyo nayo tuhutirie twendirio uthi wa gazeti nigetha tuke The Standard riari majority ma Kenya Kwanza manu obvious ni igikuria bunge na koguo hindi ria issue ino irokire ni maratumirire the majority
gwikora othe mangira hotire politically and legally hoka ni kuvuti marakivutira kwagirire hoka ni political na ni marakiugagiriria andu aria mekuga no ni marama intimidate na ni turakiri kuo ni turonaga na Tagathoni ararugamire ceni we mwenyewe no twocoka twarora heka group kangi ke haria kianda karerwo not sure and absentee hena andu aingi muno akirima aige muno abungi akirima matanetekira kwaria anything ugo ni kuga ati okonya muno tigo force rafosa go themuri andu aige ma MP maige muno heka list kage ke hau kianda aria matanetekira kuga ati meno kana meku hari mubungi uraugire atirere twika ni Fatuma ndreciria niwe kuri mubungi ndionire aria auga na beno area nene iracagurire irahitukirie budget the 176 that 176 kana 176 marakiri ugo nigetha makenie president aria aike ni ukuririkana president ye Naroko no igire mimi na angaria nyinyi wacha niona ni riu andu aige ituri ni ukini andu meukiigua matingenda bara ya munene ni jamba ni ihinda ria kumenya jamba ni iriku na ni turonire jambe muthini wa Kiambu County no jambe mwita Gathoni wa Mucomba hatire na jambe ngi urarugamire na musimamo wake no ri etikite na roigire ni guthia thiete githunguri na andu na ni ahurirwo mbica akionanio eku githunguria kiaria na andu aria huthu na aroiga even affording a meal a day kuri andu akia kuria ni undu murito no irikane githunguri iguru ya constituency ingi ciothe thini wa Kiambu County to ni marimaga mari na iria muno oka gwitu ni kitwikaga hata kiri gwitu gutiri undu twikaga Kikuyu tutituragia kahua tutituragia macani tutituragia parithiram iria ria rikuo rithi the leadership of our place ni kaurimi kanini ka greenhouse kanini kauni kena gicunji kinini muno kiandu ameko MP wa Kikuyu ri ni atiekite nigetha ahote ku empower andu MP wa haria hagi ni atiekite nigetha ahote ku empower andu ni tuthuraga andu magoka mageciria mahura siasa na mageithia andu na maheciria ndo ciringi 50 ati ni marikio na magirire no ni magirire ku make sure ati ni marehe policies cia kuota ku empower andu onoko no weja mai andu meke ati anamo no magwithamba onoko no warehe damu iria warehe andu meke ati anamo no muhaka twicirie out of the box twiciria atiri ni ati atureka nigetha to riu haria muturiri o wakinya Waiwa Gathoni akiuga no ni mutumia na ningana na atumia kuria na atumia nio makona ruo ruria igana ko igana to ukiko muthuri na mutumia meha muturiri orituhe muthuri mwe ni aopta guthi kunywa gacohi nigetha akona kindu gitao artificial avoiding kana artificial running away no way you have to bear with everything no makasiana ogo kogu atena ciana ikororete haha ai ndimatige hota ndinaiga ni athuri othe mekaga uguo to tukiri uko na tutigekaga uguo no ni kuri amwe mekaga uguo haya no mutumia no koguo makiuga ati urugari uria wothe mutumia ni araũigua koguo makiuga ati affording a meal is a problem mutumia ucio nguona taramenya uria aroiga na riu ni uhoro wikie muno to no marakiugire tugokira tene no marakini au ni theici no marakirira ni thi hanogo uria waigagirwo ngemi umuthi rucio no ukoigirwo mbu no ru kaundu gaka ka maguta ni wega thirikari ni irakiuga ndikiri na mbia no ni kaundu kangirambire gwiciria tukirora ndo na mbica nene ri don't you think tondu ni ngorora gatheti ya The Standard reke mihutio thio wa mbere uga inside Ruto's budget na kiria muno gitongoretie hani recurrent expenditure ni wako wadaririe wega the recurrent expenditure ya area ya bururi ni 1.4 trillion recurrent budget ya bururi na ni tugucokera ringi ni kuriha mishara kugura indo iria essential cia thirikari iria te is a must buy kuriha thitima kugura maguta na kuriha andu aya pa DM na maundu maria mangi mothe na hau niho tura andu maranegenete makoiga atiri thirikari ya Kenya Kwanza yoka ndingirambire guka na andu othe andu akuhi otheru ndingirambire kuhe andu aingi wira to recurrent no hau niho andu mararorete makoiga recurrent ni kuhaica muno na haica muno bia cia maendeleo ni igwika atia ni ikwaga koguo recurrent ndi ciothe ni tugeragia uria tungimishu na niho na andu bakarokagira iyo ni the biggest iyo iriaga na almost 90% na heku tau kwa muhano twarora budget ino wegari iyo na recurrent no irie kindu ta 50-60%. Maundu magicego kifuku tondu ni ngororete uthio wa gatheti ya The Star na yonania hari recurrent expenditure no hena cai wa State House no hena mahuthiro macio mo ni nginya mbeca iria cithia kiumia jana kuria kungi
Bia ciothe ingia bia iria wona atongoria magithina guku kona thina helicopter i handu hariku ngibesa iria mundu cia thia kuheana ku to iko budget thiini wa office yake i handu hariku riu ni undu ukunidi andu mecirie muno aria me utongoria-ini no riu ri na riu matuika extravagant ri nacio biru cia kia ni andu marehete miario na kinyagia ringi mawoni mao horo wigie gacai kau ga State House gukorwo kanyuo ka milioni 8 o muthenya daily gacai mandathi kana coffee tu no rikana iyo no office ya president State House ni kuri Harambe House dikani ugu na ni ku state rojire ingi ciothe so ko me how the deputy president so ko me how the all the other offices ni kuri kana he hidden president Mwai wa Kibaki aigite ati cai icio itire na hindi ya Kibaki yokire ginya kwa ingira State House no uheirwo cai mutheri to riu no mwakangia katire rikare nigetha hote kurehe maendeleo na kirehe thina muno to andu ni moimite kuria Shinga maima Shinga magithi State House makiheo tu cai mutheri na matiaheirwo bus fare makigwa marakara muno no muthuri ucio ni ahotire ku control current na tukigia na maendeleo matro na thikaru na kiria kingi wimta mutongoria you must accept gwika uria tuigire you bite the bullet you lower the recurrent nigetha uhote kurehe maendeleo no riu aya mara optire kuongera tax nigetha maendeleo meke atia thafari nacio thafari no inyihie tondu ha turageria riu ku balance mutongoria wa faroni no nginya au magare akirorere maundu uria faroni mari tariu we athiete cigana we kuma iria athurirwo we akuria matura ndege iguru matiumaga ona mundu tathiaga handu ni rigathe wa gacagua athia gukoroka radio ni atia mucari aturaga aja gacagua rugire enda kuhura na dawa cia kurevia na njohi reke ngwire ta mundu uri wako thirikari-ini njira mundu wothe wi thirikari-ini kuma uria munini muno MCA kendumire political class yes gutire mundu ungithura kumagara to mumagari no ajo asigana wakene ni hakona kapandie ni hakire mundu thuire kapandie ningi uthiete na kunje thi mutwe ndukuhinguka no riu ungiona mundu akiikara guku ni kuga ndarahe opportunity ucio niguo uira wa ma no horo wa ma ndarahe opportunity at all to riu kuhura na njohi guku no wega kuhurana na bangi no wega no mundu angihe opportunity gutire mundu ungithura kumaga koguo ni urona ringi tari muhinyiriria ni hari hingo aregwatiria akiaria miario-ini yake kana ringi ni athathauria kiuteti tawe mathikiriria tu ni agacagua arahana tarecokia kuona Musalia Mudavadi niwe uraheo ringi etumienya tu na tumeke twakumagara represent ringi thirikari no gacagua ri DP akona ringi wira wake ugithiete mwena ucio wa prime cabinet mawira maria araruta ni self created nigetha gituike busy tondu wira wa tondu wira wa Njohi ri agire kuruta directive State House kana kuri akoragwo wabici as amitwarire account commissioner ni me kuruta ira ndirakuire he wira urarutirwo Kikuyu mwega muno ni macifu maitu na hatiari politician ni ono omwe mathire makiruta wira wa kunyita mundu ucio ai na bangi na makimunyita makimutwara na gitonginya hatire handu ithuĩ twendekanaga ku tondu ucio ni wira wao macifu merunguru wao riu thirikari internal security ya mundu gwitwo Kidiki etagwo Kidiki interior erunguru eyo yariki uguo igatwara andu a igoti-ini thikatwi hamwe koguo ri wira ucio ni wira to muhaka ukorwo wiho no wega ugithi gugicerera andu no guo aragika but most importantly drugs Njohi gumita ni moya drugs fight backs na ni bare ko idito muno yana corruption also fight back maundu mau mothe areka ni mega muno but let me tell you agikonia heto opportunity ya kumagara ku represent Florio na kuja he will grab it and run very fast no riu wakahinda gaka ari uira wa manake oto ni ati araimo opportunity ri na kia ikiritu maundu tungitwa gwika atia twagwika ndagakioneke ya indo thank you muno no akigwa current expenditure iro tuga ni 1.4 trillion na ni watu tariria development nayo development expenditure nayo ni 714 billion kigina thini wa kigina turathathaura ru kigina giki gia 2023 budget kire kiuga inside the Ruto's budget riu haha ri ni development ni ukuria ni uthii wa na mbere wa bururi 700 billion thini wa bururi mugima ni mbeca nyinyi muno to ngiririkana uria ma project iria cikuo currently iyo na iria itari cirarika ni ikwamite ni undu wa mbeca riu hau ni mabarabara demu
demu indo ici ciothe cia maendeleo handu hi mangienda kuongerera thitima kundu all the other development si handu hariku si handu haha na riu si handu haha ri ici riu nicio cingihota andu mangihota kuigua impact yacio na njira iria yagirire riu koguo ni milioni 700 tugicompare na ici 1.4 trillion inde ndiona irio kuraihu muno but let's hope that mona magithianga ni mekota kuhuthahuthia mwena uyu ungi mogonge at least hinye nari 1 trillion cia development na nigetha andu mahote go feel the real development in this country bururi ngeciria ukuria wo bururi ri ino development expenditure ni fati guthi iguru wa iyo recurrent ino ukuria wa bururi ukori mbere wa kuriha mishara ukungithi uguo hangiko hehegai tondu ni andu mangiona maendeleo mafiu manene na maingi na hau ni hori develop country na kuria ja siko si controlite maundu bakora recurrent ethi na development e iguru ni kugiko kuhana oguo bururi ungikura na njira nene muno na kucia iyo niyo barrier nene muno yagire kurwo ni andu ame wabici ku make sure ati muthenya mwa mithenya recurrent ni acoka thi wa development na hindi mageka oguo bururi wako wikirorero santi 720 budget deficit uguo ni kuga ati mundu gwitoke fuko ati ni tubangite budget ne karika no tutikuura tukauta bilioni 700 tutioi that's the deficit kuga ati ni to ici tukaruta hana ici cia gwiko no tukaruta hana no ici ingi tutikuura tukaruta kuguo no mwaka to force ginya cioneke aiko tutikwenda tugakona na ati tutinahingia maundu mamwe na ati tutinari ta mihashara tutinari ha thitima tutinari ha maguta aiko tutikwenda tugeka oguo ri no mwaka tukirieti awe ya kuona bilioni 700 ukaga nigetha tuteithiririe guthathaura ngatheti angikorwo guo niguo kuhana ati ona thengia wa Muthoni gukoru ni aguthanduka kigina kiu kia 1.5 niratuirwo tax yes ndakwirire they are fun it was not a fun na ngikura ndukarivaciirwo na ndururu ni urute tupu ndakuire thirikari ndiruta wira uguo uhoro wa kurifandi ndiruta rora ine ndiandikitwo haha nikio ni ngwendete na timu itu tondu nona ithu ni turakihariirie ni ndakuire gutire rifandi neno yako tax mundu othe no mwaka akaruta riu ndenjia haha wauga 720 ona thengia wani kurengwo the rest of the taxes twina unyihu wa 720 haya darwa mwena uyu ungi niguka tuthie na mbere toni guthathaura the inside route budget irauga ngombo iria twinayo kinyagiria muthenya umuthi tariki 15 June gatagati ka mweri wa gatandatu twina thiri wa 9.6 trillion ngombo cia nanja haya gatheti gacoke kauga atiriri the current national debt which leaves the government with only 400 billion borrowing window nikuga tuhetwo tugatirisha o kanini kare gatigarite kare tuga kamwanya kau gachimni no ni ndiraiguite ta parliament ino yenda kweheria limit ino itigire executive an open check that debate has been going on makoiga ati ni macirite magakinyia 10 trillion no ndiraiguite miario kiario ni atongoria membunge ta marenda kweheria that kind of ceiling matigire thirikari ya no pencheki ati no ikombe ati uri kombaga ugacoka gathi ku explain ni njiguite kaundu ta kaundu nako gatirika atuka confirmed theory ni gakoretwo keho but now as umuthi uira wa manaki ota tutigetie bilioni 400 billion iria twaire gukomba haya haha no watwira ati deficit ya kurorwo iko milioni 700 kugo no mwaka meki ondu tondu kugia na deficit kuhingisha na fiu meguthi gukomba nigetha mahingie deficit iriku that is the way andu marutaga no to ria njiraga andu ni undu muhuthu muno no ta gwaku mucii ni urenda mbia cia kurihira mwana na nduri kugo wina deficit wariho ciringi 10,000 wagika maundu mothe watigia ati kuringana na budget yaku no watigia no wakorwo watigana na balance ya 5,000 iria utari 10,000 ni ciathira 5,000 nduri the only option you have ni guthi gukomba nigetha uhote kuhingia mabata maya mehato ni mabata essential koguo ra thirikari ti different kuma kuri ithui ona no guthi meguthi gukomba ici wona maga uria megucirogota no gwiciria ni undu wa maundu maya marahitukirie ta muthenya wa ira ma tax bill na maria mangiri mangigethi kuringana uria maragiciria rio mareciria andu makina mbia ni mekurihari mahota gwiko matai na deficit ona moka ground makore reality ati andu ni athini material nake na matire gya kuruta riu nao no megufoco guthi gukomba mbeca iriku icio na ingi makiria thank you tucoke ho na riu
riu jo gwire hau kaundu kamwe tutigiko twina deficit ya bilioni 700 priority nene ni kwamba kuriha recurrent koguo development no iguko si harai to tutigika development twina deficit priority koragwo ni recurrent first ya keri ni mathiri ya gatatu na development yukaga na kuria mwisho fiu koguo deficit yako ya bilioni 700 na tuyenda development ya 700 ni sign yo ingi ati development ya hota kwaga haya thank you otwari na mbere thini wa thirikari nene county government bunge-ini na judiciary gatheti ni yaririirie haha turirikane o uguo wauga mundu gwitwo kifuku twina mathiri kwina unyihu wa mbeca iria thia thini wa counties no tukirora budget ino ya mutongoria ugwitwo William Samoei Ruto the 5th national government niraheo kigina gia 2.16 ona ndamaka muno ngiringithania ndona ni mbeca nyingi muno the national government heago national government no ameneyo ina maundu mothe tiga o thini wa mbeca iria ciothe turirogotaga 35% ile thia account ri nayo 35% kana 30% ile athi county nayo kidu ta 30% 35% 30% ya mbeca ici thia recurrent the same thini wa county tondu the same extravagance iko national government no iko kuria county ni koguo gakora ona mbeca development ni nini muno ikoguo ni no muhaka maundu magere ku implementwo na no national government iyo niwe ko kuite buri na tatha wae tondu kuu nikuo kwina maundu dika nikuo kwina military nikuo kwina borithi nikuo kwina teno NIS ino ya muthuri urake hitithirio ira haji nikuo kwina maundu na indo imwe cia ici ni itumagira budget nene muno na itegutinda iki explain ikoguo nikio manida mbeca among other many things na ministries yothe ni national government government 885 billion county government I hope ne each I hope ne each heo 300 billion sa how now ni heo ga teu kwa muhano ta ithio kia buto heo go bilioni 12 na ni tura Rosio isi ne igayanio county 47 njira kia bwere the waturukana the waturukana tutia kimenyire turukana heago nyingi uguo niki no isi ne igayanio ku counties na ti maneo ciothe ni maneo kahora no igwire maheago almost every month koguo ici nicio mbeca iria county me ukome nacio na nikio gicunje kiria ndakura thini wa 100% ya mbeca iria turogotagari 35 kana 36% nicio thia gwiki county na cici athi gwi county ri igakorwo nacio ciathi 35% kana 36 igakorwo nacio 30% of this money yani the bilioni 300 Idima tia heo 300 minimum of bilioni 300 nicio cirethi recurrent thini wa counties matigia development ya bilioni 86 thini wa the whole country na nikio rona ringi na ringi development itironeka ni nini muno deithia gotauko haha hamwe na mwiroreri ministry ya health I mean health ikoragwo iri kana national tukirora riu ni adivoviro ko thini wa county county ni weguraga dawa no ni hari ministry of health ni kuri ministry of health the moment tukiuga ministry the national government area ugire ministry ciothe koguo ministry of health ni raheo kiginaho Ministry of Health ni kuri Ministry of Health Nairobi na ni minister koguo ni mari budget yao ya kurani maundu mao na kurani maundu ma county ona igwa me county there is at one point haria makonio me in charge ta uhoro wa madagitari ri uhoro wa kuria ona thirio ni gukire thibitari iria nene ta thibitari ta Kenyatta no agekiria ya county ya Nairobi he thibitari iria ta icio referral na Kenyatta National neno igigwitwo Kenyatta University ni kuri thibitari nyingi in your national government na koguo they have their own budget each and every ministry niko ina budget yayo ona ministry ya health tigeto na no uria ni uria tugaga ati ni kuri thibitari cia county na ici cia county cia da county government na cia da county government niyo iko in charge ya kuriha madagitari niyo in charge ya kuriha dawa na maundu maria mangi thank you bunge nayo kaheo 40.4 billion na dona ni times 2 ya judiciary iria ina 22.9 billion ni wakimenya kuu ni ku indo ikiriagirwo riu tumicemanio turia tugikago kuu andu ni makirietaga tupadiem mageka ati na ni ku no ku kuheanagwo iheo iria cia tuhu cia mitoka cia nyumba cia ki ni gukorwo budget yaku nini na kurani parliament yenyewe ti undu muhuthu udiketa kwa muhano parliament ikiri na ginya speaker
Speaker ni entitled ya gagari ithatu againya ni akiri budget yake ya kumu entertain my MP the same ni kuri mo afisi mari hagona na ukuri yani the budget is big na hindi ya kugi fururi ugikigwa fio no wende ugikat the cost iyo ni mwe ya afisi ya magire ku make sure ni market kitu kinini ihinda uri gigakinya no for now digwiciria makiri tayari gugika ugu asante haya gerekereria gatheti rauga atiriri muthenya wa umuthi aretwo the top money man mundu unyitete riu kigina mundu ugwitwo ndungu. All eyes on President Ruto's top money man as he presents his maiden budget in Parliament this afternoon, even as focus remains on soaring cost of living and political battle to meet expectations of hustlers, in quote, a demographic that at heart of head of state's campaign into power last year. Kiugo hasra ni kiahuthika no budget ile gukorwo igitungio kana igitwaro ikipresentwo thini wa bunge niguo gathitira miaraho ya umuthi ndirona ni arigite muteteire na ngwiciria nikio agikiritwo into quotes. Au kianda kifuku gatheti kauga atiriri budget ino iria ni ya muigana wa 3.6 trillion ironeka yongererekete na kigina gia 300 billion kuma the last government budget ya mundu gwitwo President Uhuru Kenyatta iria yari 3.3 trillion koguo yongererekete na 3 yongererekete na billion magana matatu ni tukwenda kuona wega uria budget yo uko ihana tondu na tukigeragia gwikira tumaundu here and there riu no mwaka tuone the real document iria ni njuri wita yari tha istweteire guthomerwo mathaa ma miaraho koguo ni tukwenda kumiona nigetha tuhote kumithathaura no fine large no mwaka tuiharirie as the country ati muturire ni uko muritari tugukira uri hana muthenya wa muthi tondu tungithomo mahutitie haha ni meukwira wega ati tutiukotu ninge most importantly aiko maguta ni mekwambata na another percent riu mau affectaga everyone koguo ringira mwiroreri witu uguo wikageria wike na kio muno na wiharirie kwarituha urituhanie na ko tutikiri undu especially hustlers maundu maria maingi meragirwo ndigwiciria ni mahotekekete matihotekeka tondu mageraga cia abdo mafoso ukome na kanya mutaka egwitwo taxi ni kau ni jiu ni gekuringa ndu kau gekuringa gaka no ni goro macirani nyendege insurance kundu guothe na de macirani ni jiu ona andu aingi ungimera makuhi uhoro wa maria mena guku aria methi mwendi uria we na uredia gatuka haka wangwari uria uredia kage mi uredia muranga uria uredia mathioya uria uredia kuria ku no akwire ati muturi agikorwo ni turanegena tukoiga ati tutirahota ku afford 1 million riu nige twayo kamacini gaka take tax mani otaye ukwira mbeca irio kuri hari reka muico akire kumuigo kuroga kuro thie biu hinge utiranie gatuka gaku thie ikugo hau matina maro mangia marona na kumeherio na tax ingi nyingi ni moigete ati ni meheretie tax cia irio which is true no riu waheria tax ya irio mwena uyu ri na ndoigire hindi ndari haha ati ino ni 50-50 ndigucenjia muturire ati ino ikoya giki igakune giki haya ikongera maguta ikeheria tax ya irio koguo ithabu riria riekwo ore uraguraga mutu wahota uko kigura oro uguo koguo no ka cost kanini gekuongerereka hare koguo ri orera ngathiti ndiu kania ira kania iyo ati 50-50 nyamuno ndakwirire na ngigweta wega ngiuga Thursday ri ati iguko 50-50 ati is give and take but riu haria turetigire ni ati digaikorwo ati he handu igukinya yongongerere muturire ciugo icio ragwetirwo ni aria aira maroiga ati yahota kuongongera muturire ndikae gukorwo ni gwika atia igugika haya asante sana tubiete wega na tugethathaura budget ya mwaka wa 2023 twina pita kifuko gwendaga ndore gatheti ino ni jentu guka gatheti ya The Daily Nation maya mothe ni horo wigie budget horo wigie page 2 gatheti ya The Standard irauga Kenyans hopeful Ruto election pledges will be met in the budget ndiugo kana gukuoneka uritwo muthuri haha kuri Eldoret na ni mureithia wa mahiu na riu merigirira ma Akenya hihi amwe tondu mawoni ni ngurani aria mo maronekire matinaiganira no amwe ni maronania hihi budget ino ni gukweke meet mabataro mao uria tukoretwo tukiuga hau gabere ni ati ithuĩ tungiwish thirikari ino maundu mega na tungiwish ihote gutobora na ihote kugia no hotani tondu ithuothe twi Kenya na tutigugitha mabururi uyu ndegia maundu maya mothe gukorwo mahitukite na ringi ni magwikinya to the final step
na gutuike uguo niki kingituma kwage gukinyanira ni urona loophole one muthini wa thirikari ingituma ringi maundu maya mage gukoma ta gukinyanira he maundu meri he kindu gitagwo talking and walking the talk mau ni maundu meri very different walking the talk ni the reality tariu wa muhano ira ni ndiraiguire leader of majority thini wa parliament akiuga ati ni tukunidi kurogota taxi tondu ni tu affectitwo ni maundu ma global tuka affectwo ni maundu ma kuria Ukraine tuka affectwo ni maundu ma covid na ni ukurikana hindi amarari githurano mariga maundu tamu matingi affect Kenya dikano wanyita koguo hari ari walking the talk matirahota kumiwokura kwagiriire hau niho wenaga problem ati he hindi mariri uria gutari no riumaga come into the reality makarialize ati ni maundu mahanona koguo ni kiria ingiuga na njuge riki ndikwenda ku anticipate ati ni gugukorwo gwikoya kana gwikuru uri ingienda kuga ni ati let us give them time na tugithi budget iyo ingi mwaka ucio ngita muthenya ta wo muthi ni tugakorwo tumenyete kana ni mahota ku walk the talk kana ni maremo ku walk the talk ito ni makoretwo makiaria riu ni hinda ria ku walk the talk marigire ati maratumagira budget ya Uhuru Kenyatta kuma umuthiri matigutumira Uhuru Kenyatta marehe yao then after that tune uria mekumi implement koguo ni tuko tu ina better position kuota ku explain na kuona uria kurathi uria ingira Kenyans eterai ike maundu ma mothe mareko ndoigire haha ndi ha muthenya wa kana kiuga ati bill ino ni kuhituka uria kahituka wakeri maundu maya mothe mabangitwo no nginya meko budget no nginya ethomwo after that rucio ni tugakorwo tukimenya atiriri ati budget ino ratu need kina to he maundu maingi matakiri maringithie haya na mbeca ici kurutwo kuna na bill nayo yoka igwikona nona koguo Kenyans ni meko nitukumeretha nitukoha tumere urie gukoehana na kure ingiuga reke tweterere mahinda mati maraihu ni mahinda manini tuone kana the government will walk the talk especially mwena wa hasula. Okay, asante. 11 billion hetwa office of the president tugithiruma office-ini deputy president akaheo 3.7 billion office of the prime cabinet secretary Musalia ekaheo 648 million icio ni allocation ya besha departments state department for interior security 26 iyo ni kweri ni the powerful hari ministries kana ni kikiwoiga kihau iria cokete wabici ya mundu gwitwo Musalia neno ya state department interior security and national administration ndiyo ni ya security ni ya thigari na indo iringi koguo nayo ni koerio mbere defense ikoragwo the thin line between defense na interior ni iriku interior ni the local the policemen muthigari wa Kenya ndumiri oguo na nio meanda kirikitio marakihura na badi makahura na shakahora the normal running of police in this country nio yada internal security minister na yo defense ni biraru jeshi riu nacio cianda dife na nicio cina minister wao gwitithitwe etagwo atia Duare that's a very different department from internal security. Okay riu gugagithio guo githomo gigacokerera gigagiuka tugoka the national treasury tugoka dawa-ini tugoka department ya roads tukarikiririo guo haya hari gatheti ino ri hari mawoni makuheanitwo ni a Kenya tukirora horo wigie migunda maria mamwe ma maundu reke huti horo wigie ugima mwe I mean agriculture mundu gwitwo kifuku gatheti rauga ati page 2 the standard fataraitha Uhuru I mean mundu gwitwo Ruto gukorwo ni ehitithirio ni ahotire gukorwo akiguithia fataraitha ya CAN hamwe na DAP kuma average price ya 7500 igiuka 3500 macio ni maundu mamwe magikoretwo magika na arimi makihoka kuma maundu macio ni gukwagira no farm input cikire na goro kuria horo wa githumo gatheti rauga Ruto promises to the people of Nyanza during 2022 campaigns and following his election marked the start of the campaign to win the region's support ni kurio kure mathiire kuo na gatheti gatariria ikauga atiriri ari athondeke the 67 km Kisumu Butere railway iria yari ihuthire ciringi bilioni 3 hari gwakwo oro hamwe na mabarabara na nigethe kureke expand Kisumu airport building airstrips na Migori na Kisii no macio mothe gutiri ndono umwe uri wekeka mieri 8 thutha andu riu matire na mwihoko na thirikari ino ni hayuhite muno no ngumera
mareke tu budget ithomwo muthenya wa muthi hope ati riu to budget ino ni yao ri na nio meite-ini ri ni mekota ku implement to the advantage of what they say na nikio ndoiga kiugo kimwe haria mbere ndoiga ati now they must walk the talk maundu ma mothe makoretwo makiaria ri this the time now to walk the talk ma implement maundu mau nigetha andu makiena confidence nao no riu akahinda gaka haria akenya makinyite ri ni maraigwa ta me ku lose confidence nao to ni marona ta maundu ma merirwo gutari matahingite na njira ni matahingite na njira ria agiri no hindi ria deputy president yari handu hamwe ngimwirorera ni aroigirie ati marekwo riu mayanjiri mathome budget yao makimi implement ni ho meko implement ra maundu ma meriria Kenyans. Okay. Haya, page 6 gazeti la Ruto MPs Azimio clash as finance bill is debated in National Assembly. Nonge maoni ngurani umudu na niho ndakwira politically na legally. Mundu ni aravutaga uria kwenda no arugama hihi ukigwa ni ukwenda gubinga ukoigiririo he katika tauti karoigagiriria andu na hau thiini ni turakaiguaga na niho ndakwira mundu gwitwo Gathoni ararugamire ta njamba ya mundu wa nja pio no ni nguririkana hau kabere tondu ni ugiuka tugathathaura magatheti ri ni watutarite no gitwira rimwe atongoria ni makoragwo makigitira riri political career yao na twaragirio ro wigi Sabina don't you think rege atongoria ta ya mundu ta Gathoni ria auma nonania maoni make against so many aria makoretwo mwena omwe ta haguko hena thina Gathoni ri ndarona haha arona handu haraya muno na aroigire tayari ona kurusi gite giake which I don't think is possible no kiamba no kingimweheria membership yake ni aruti gite giake ni kurika atari uria Jubilee na BC thiete Jubilee roigaga mundu gwitwo Sabina na Kioni meherio membership ya Jubilee magieherio na marusi cia na kanini sorry na ni meherio magieherio membership ni meherio thini wake waginya position icio menacio kugo kiama kingi decide gwika uguo ri na kurusi agirusi gite aya weherio ni Kenya Kwanza kana UDA no ungeherio membership no suspend ori no arusi gite giaku ukire wina tigiti uri ko tumite uko wi parliament no hatakire tigiti wajagorire na ni we atiriri you are we MP was sponsored by a political party known as ABCD and if this political vehicle like do mitumire political vehicle na ya ukinyiria ha igikweherera gitino wate mwagarara mawoni ma Akenya othe oh yes it can happen na ndigũkiuga nĩ gũki happen ikoguo ararugamire na ararugama na ruo rwa andu ruria maiguite na ruria mekuigua na riu kiama ni maundu make me the party kiama uria kingenda tugete ni ahanika ri ni tuga ni kuhanika undu tocio ndikika kwa na hanika riu andu macoka goire faini yeni magire gucoka ire faini mathure mundu ngi mutagika mutare na MP yes Morumo mana happen ni turi toigwa andu makiri sign hinde ya Moi mari sign na githero giekwo kingi koguo na haha ri if something like that happen no kurusi mundu arusa giti giake gwacoka githurano ile riki no we Gathoni ni arona haraihu hihi maundu mangi gatuika ma kuhinga ruo ruu tuike ni rwaingiha muno andu nowe makaririkana hihi uguo ni siasa nditu muno arathakire haha now we are there sitting down and watching ni mithako iria ya ni ndamwirire ino ni game ndito ino ni game ya ndito fiyo haya no tutingiriganirwo nake hindi ria kwari utongoria-ini hari hindi ugaga mishara yongererwo koguo ngwiciria hakiriana maundu meri ringi nake mundu mugi akipaga on changing his or her mind riu Gathoni uria wari wa 2013 aingira bunge uguo akirio njuka igucia niguo akiaria miario iyo no riu umuthi gucia ni ikaranitie na andu na hindi ari women rep riu constituency ya Githunguri na ni agi game ciake Ngai akimute ikozi nikakoretwo wekaraihu muno udirikane ginya ari wa Jubilee ari wa Azimio akiuma githi Kenya Kwanza nikarugendo karaihu atani nitukoretwo turi arata koguo ni njui karugendo gake na koguo na haha ndira hope ati all will be well and she will make it thank you muno mundu gwitwo Kifuku abunge aya amwena wa Azimio ri aya maroneka matineiganira matua maria marakorwo magituithanio kuthini wa bunge na marakiugire ni makwa makioya makinya mahau kabere marugire nyamu ino kuhituka kwayo ni kuhinyiriria mu Kenya na ni kuga ni aguthie na mbere gukamwa ugire ni gukama na Friday atari maguta runyondo rutari ona kinaro akamwa na Friday rukihinyagwo koguo ti handu hahuthu ni makinya mariko marauga makuoya mau
mangĩ nĩ megũthiĩ igoti-inĩ maroigire atĩ the worst case scenario ona maremwo nĩ mbunge nĩ megũthiĩ igoti. Ũririkane senator wa nagũkũ rũgongo wĩtagwo Okiya Mutata igoti-inĩ mahota kũmũjoin, na nĩ arĩga kuga cira wake ũtuo ta agent, nĩ ũtuo ta agent no ũragĩthiĩ na mbere maũndũ megũthiĩ igoti-inĩ mau tũtikĩhotaga kwarĩrĩria mũno to process cia kũu nacio nĩ ingĩ, no nĩ maroigire atĩ onao nĩ megũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha mabingane na ũhoro ũrĩkũ na ũhoro ũcio. Nĩ tũramonire ira matongoretio nĩ minority leader ũgwĩtwo mũthuri ũrĩa wĩ kũu kwao aroiga atĩ nĩ megũthiĩ igoti-inĩ, na kumagia hau no tũrakĩonia nake Martha Karua me kũrĩa gũgwĩtwo Wiper Democratic Movement headquarter nao makiuga the same sentiment. Maroiga atĩ matiganĩire na mbirũ ndina makenia na tondũ nĩ maremwo nĩ parliament to matirakĩrĩ na andũ a kũigana okĩra megũka megũthiĩ igoti-inĩ. Okay, thank you mũno. Ndĩrona Alex arauga atĩrĩrĩ mitambo-inĩ mũno nĩ aratwĩrorera na ũhoro wĩgiĩ mawoni ma Wanjikũ matinarorwo nĩ maragarĩrirwo nĩ mbunge na rĩu itua rĩa mũico gũtikĩrĩ mũndũ ũroneka akĩmũtetera. Nderorera kanyamũ kangĩ handũ hangĩ gĩũkai kamũrata ũrĩa witũ gwĩtwo Dr. Hook ekwandĩkĩte akoiga atĩ akoiga andũ ambunge arĩa othe mahĩtũkirie finance bill meharĩrie kũinũka 2027 nĩguo ekwandĩkĩte. Niĩ ndakona we mwenyewe andĩkĩte ũguo, ũũ nĩ maoni make na mũndũ ũrĩa ũngĩ andũ maraigua ruo no rĩu harĩ ona time nene kũngĩgagĩtuĩka uge wa mũndũ ti Dr. Hook nĩ ũkahinga rĩ arĩa marakĩhĩtũkirie matigakĩinũka kũngĩgatuĩka ũgakĩhappen ũndũ ũngĩ we are there we sit down and watch ithurano ici atĩ matigathurwo hĩndĩ ĩngĩ nĩguo aroiga nĩ woni wake. He is a Kenyan na he is entitled to his view no uguo niguo we araki propose akoiga. Ari hindi ngathĩti ciandĩkĩte rũgano rwega mũno sometimes back gwĩciria mwaka na nuthu ũguo mũhĩtũku mbere ya ithurano na ciarĩ mĩeri ona mĩingĩ mbere ya ithurano ikiuga ũrĩa hĩndĩ ya ithurano gũkorwo na catchy slogans nyĩmbo nĩ ũkũrika kinya spangwingwi ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa ĩkĩrwo eherio na nĩ magũtwarwo igoti-inĩ to marahũthĩra slogans itarĩ njega maũndũ macio mothe. Rĩu ngĩrora ũhoro ũcio wa mũndũ gwĩtwo our friend ũgwĩtwo Anthony Gĩcũnga kwa hiya gũkorwo ona mbunge ya gũkorwo marekire ũndũ tanaiganĩria Wanjikũ no slogans ici na thĩinĩ wa situation iria tũkoragwo nayo tondũ tukirora haha turahũthĩra wheelbarrow na mama boga ĩrahũthĩkire wega mũno nĩ ũndũ wa situation iria Akenya mararĩ tuge rĩngĩ indo ta ici cingĩkahũthĩka no kũriganĩrwo tukariganĩrwo tũrĩka Akenya tũngĩrĩa ruo nĩ ũndũ wa bill ĩno andũ no mage kũriganĩrwo na ciugo icio no cihinge. Hena possibility ya ciugo icio gũkahinga. Hena possibility ya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana ha ciugo icio gũkahinga na hena possibility ya gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana ciugo icio gũkaga kũhinga. No cihinge andũ mangĩrĩa thĩna. No kũngĩtuĩka otherwise no ciayo gũkahinga. No slogans unless there is an euphoria. Tondu ndirakwirire githurano kiu kirari ho thĩinĩ wa Mount Kenya region kũrĩa tumĩte kũrĩ na euphoria ya UDA na nĩkĩo wonire nginya andũ agĩteithĩtie arũgami tondũ tũtiakĩrĩ thĩinĩ wa UDA na umĩte kũ no euphoria yarehirwo ĩkĩhaipwo ũkĩrehwo slogan ta icio tũgokĩra te karũmbo ta gũkerwo gakaingĩra atumia thĩinĩ karĩ kagiga geko karũkana kagiga geko rĩu maũndũ maya mothe meko na andũ makonithio ũrĩa andũ a marĩ propagandas were used kuonania andũ a ũrĩa marĩ aiko mbere moigaga Ukraine na maũndũ ma na corona maũndũ matingi affect bũrũri no nĩ maretĩkĩ makĩtũmĩra maũndũ tactics iria makĩhotire gũtũmĩra na makĩhota kũwin Kenya na nĩ hau niho euphoria yokĩire. But the same thing can happen against them to mangĩhĩtia mahinyĩrĩrie Kenyans maigue mena ruo no gũkira magakira na hĩndĩ ya kura yakinya mathure mũndũ ũngĩ mae gũthura ũcio ũrarĩ mwena ũrĩkũ mwena ũcio kwa hiyo gũkorwo rĩngĩ thirikari ĩrĩ ho tio Mũkenya acagũraga no endaga kũgirĩrĩria kwaga gũcagũra mũtongoria ũmwe uguo nĩ gũthiaga to twanayo na nginya atongoria makiuga niĩ nĩ njũĩ nũ utakaingĩra no ndiũĩ nũ ukaingĩra twanona na andũ makavoti uguo ona Kiambu ona Kiambu na ti rĩmwe twanona andũ magĩthiĩ kwĩyendia na kũhũra mũndũ tongo ta kwa mũhano ta gĩthurano kĩu kĩrathire mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ atũmĩirwo na njĩra nene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region kũdemonizewo na andũ makatuĩka nĩ mũndũ akĩona heka mũndũ nĩ mũru ũguo rĩke gĩthure aya no tactics imwe yake
ya siasa. Haya reke twikirie tondu cihandite wega thaa 1:55 tugicokereria ntuguthie riu kuingira ngatheti-ini kumurika utongoria wa bururi na kinyi nigetha tumurike angiko haha ni hakuhituka budget ino iria turakimenya riu ni hituku riu tigetia ngathe final itietie guthomo no budget ino ni different na bill ici ona bill ni ta hituku budget tweteire meatha ma meraho ethomo nayo yambie ku discuss o parliament na ku implement. That's a matter of implementation. Yetha tukione uria urugari ucio ri uguturinga. Okay. Macio nituko tugithathaura tugithie na mbere rucini rwa muthi twina Peter Kifuku tabarira ni Igaguriro na kuguko ni kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema getwa Muthoni Wambugu twambe twikirie na nituguko tugicokereria. Infinity Park ni moya kambuni nene iria ire barabara-ini ya Eastern Bypass na yakitwo na njira ya kiriu ikionjoria mweke wa kuruta biashara o hamwe na kambuni cia indo ngurani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekuranĩire na makinyanĩire maikiro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitari na matuka na maria moikaine ta malls, oho na ceceni ya ukui wa ngari cia muingi. Na to uguo tu, Infinity Industrial Park ugitĩri ni mugacĩrithia o wega kuona kwina arangĩri aria mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, mai, canteen na handu ha mwanya ha kuhuruka. Kwina fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima ni cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke ni uyu na no wigithie guku Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi miena yothe. Tucerere biashara-inĩ itu Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kugerera infinityindustrialpark.com. Twi barabara-inĩ tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikũmbĩ ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biashara. Ino ni tabarira ya ikũmbĩ ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema, nani gikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Twi barabara-inĩ tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikũmbĩ ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biashara. Ino ni tabarira ya ikũmbĩ ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema, nani gikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Kwiragwo ngingo ya muciĩ nĩ mũtumia na nĩkĩo Muthoni wa Wambugu kana Nyarari ekuranĩire harĩ kũrũgamĩrĩra, gũtetera na gũteithĩrĩria atumia thĩinĩ wa rũrĩrĩ.
na nikio turakuhoya na gitio witikire kunyitanira na Muthingi TV kumushagura thini wa kihitahitano kia AfriGrow Women's Choice Awards. Jetagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari na ngoragwo guku kwa Muthingi TV tabarĩra-inĩ ya Igagũrĩro. Nĩguo kumuhe kura yaku hihinya star 483 star 733 star 551212 hash. Nitunyitanire tukurie na tukuranie na Nyarari ĩno. Na awadi ĩno ti yakwa ndĩ wika amu nĩ itũ ithuothe. Ngai wa muoyo akũrathime ũkĩnjagũra. Asante. Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoya kihoto kioneke. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tugakuhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtuhe woni waku. Uguo ni ona mangĩũka no ndĩmatemange ona thirikari ĩingĩrĩre. Thaa 8 cia mũthenya nyitanagira na niĩ your lady Waitherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ. Tuthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Muthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩ ngatho nĩ twacokereria na gĩtũmi kĩrĩa ndĩratheka nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Peter Kibuku aranjĩra nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ ndwara ciao kũrĩa angĩ mekĩraga na ndĩrona thĩinĩ wa proposed bill ũhoro wĩgiĩ ũthaka-rĩ waria ũko ũkĩgunĩka ndĩkũgunĩka ndwara iria kũrĩ ndwara tuongagĩrĩra mũndũ ũtangĩhota gwĩthũa kana ria ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩma Nyarari nĩ muongagĩrĩra ndwara no kaingĩ ithuĩ twendaga arĩa mena ciao. Niĩ tani nyendaga akwa nyendaga mũndũ wĩna ciake natural na ona ingĩkorwo ci nguhĩ-rĩ to ũru mũno no ningĩ ona ici ingĩ ti njũru to ciragĩkĩrwo no ciana citũ. Mbutu ici cia kuongerera no ũririkanage niĩ rĩu ndĩ mũciari mĩaka yakwa no mĩthiangu rĩu niĩ ta icio rĩu ta icio ndiendaga hakwa rĩu niĩ nyendaga mũndũ hana ũguo hana no anga wĩna mbutu tigo haha hakĩte rangi-rĩ no sawa atire yani ndingĩkũgiria wĩna cio no nĩ nguona wĩ nyarari mũno hĩndĩ ĩrĩa ũhana ũguo rĩu ũhana kĩrĩa gĩ ũguo hana tũngĩoyo haha ũguo ũrona ũthondekete mindira wega njuĩrĩ ũgathondeka wega ũkĩhaka tũmaguta twega tũwĩhakĩte ũkĩhaka karangi gaka ndũrĩ na ici na ndũrĩ na ndwara itondũ icio ciĩkairwo igakinya haha na no wega tondũ nĩ wendi wa mũndũ na rĩkorwo maratigire kuongerera maragĩciria ũhoro wa ndwara-ĩ marapunguzaga percentage karĩa kamaguta maroiga tũkuongerera 5% to rĩu ona mwagũithĩrio ndwara cianyu cirutagwo bũrũri wa nanja igoka na kĩbĩrĩrĩki na ndege kana igoka na meri na no mũhaka i-transport kuma kũrĩa cirehwo to the destination. Mũirĩtu ũrĩa witũ wa kũrĩa Kandararĩ kana wa kũrĩa Cingari kana wa kũrĩa Naivashari kana wa kũrĩa Eldoret-rĩ nigetha indo ici mũkinye no mwagĩ transport na koguo nikĩo ndakwĩra kĩrĩa kĩarutwo haha no mwaka ũkĩrĩhĩre haha. It's a give and take. Koguo ndire expect magwe na garũrũku mũnene wa thogora no Kenyan traders
obvious kwa kigana handu mundu angihota kuongera gabaita gake ni ongagirira na koguo cia hotona kugia goro hanini nima haya asante sana muthuri ogwetwo Ndung'u o turauga ni the top money man Njuguna Ndung'u maitho make ni marorete muthenya wa umuthi niwe tucuthiririe muthenya wa umuthi na kurerikano niwe the National Treasury Cabinet Secretary na ti muthuri utagikore uranirwo muno na maundu maya hau kabere akiri thiini wa bengi gwitwo Central Bank of Kenya na akirita governor na niwe the CS wa kigina na gatheti kauga ni professor wa economics uria wanarutithania wira na bengi ya CBK mwaka-ini wa 2007-2015 na rucini rwa umuthi a Kenya ni mamucuthiriirie kuona hihi kana ni agukorwo akimahinya kana kumahinya turoiga atiriri kigo ni very simple Bwana Ndung'u ataokoa ama atanyonga na giko ni kuga atiriri ni ekuhonokia kani guita na kumiria rigano anyita ha ne do or die. He is coming either to do us or we are going to die at his hands. Aya hena difference. What do you mean? Between the kuokoa is a do ha ne either atuteithie kana atukihinyiririke no atakere we no ko present migambo eno yo. He is the presenter andu othe maroiga ni wakati wa Ndung'u either okoe ama anyonge na nginyono ngirora na gatheti ile ingĩ ya ciandikitwo ni gucionete ta Taifa Leo igire leo Ndung'u anaokoa ama anyonge toriu hindi ria wona maguta na indo ingĩ ciongererwo na budget iko iguru ri ikurute nginya gaciringi kana ke muhuko nginya kira kinduri to budget ni capable of doing that kana ni egutigia gaciringi kau gaikare muhuko waku ri riu mau ni maundu meri mara tweteire muno kwa nikio ndoiga to ni ngoretwo kuo mahinda marigi maingi budget twendage gathomwe karehwo tukamiona tukona ni weno tukahota kumithathaura na njirire yagirire haya gatheti ni ramurika atongoria mwe ono ikimurikaga Kenya be hutie haha ni mundu wina doctorate in economics from the University of Gothenburg huria Sweden na ri director agitrain kuo uhoro wigie the think tank nito mutaratara ucio kana game yo African Economic Research maundu macio mothe na consortium kana micemanio ya ukuria wa maundu kana ukuria wa mabũrũri na ni mundu githomete oro wega muno timunyihirire hakinya ni githomo gyo tongoria ni umwe wa aria magitaraga ringi president niguo gatheti rakiuga na atongoria angi aria makimutaraga ni njui ndikika ndinyero ni arakihitia ho akimanisho uko makire thiini wa kigina giki kia budget kana ringi the special committee thiini wa bunge ni budget committee ni ikoragwo hi hau mayuka present ri ni kuona chairman wa budget committee ura direci ani ndinyero handu hari handu hau no ri leader of majority ucio ni political manager in the parliament kana government ni wo tire ha maundu no ri mundu ro uko handu hau ni chairman wa budget akirugamirira ki nike parliament ki represent bunge to no mwaka uria wothe process nino ati agithondeka budget ni ayire ukoete maoni ma bunge na yo bunge abunge ni magire ko mathiete gicagi makoya maoni ma kuria riu ri hadiwe kana ni magithia icagi kurogota maoni nigetha mamarehe koguo is a representation of the Kenyans view hari gatheti irona nagia tiriri ni Paul kwanza irandikite Paul into full colon a Kenyan ti muiganiru a common man ti muiganiru na mawoni maya maria marakiheanagwo mothe na ndikiki uguo uga ka public participation nikinyeire mu Kenya mothe no gatheti uga Paul ironania a Kenya ti iganiru koguo ngarigwo muno mugambo wa mu Kenya ngikorwo heno yo represent the parliament mu Kenya represent ono ne Ndung'u riu ndoiga mu Kenya agire ku representwo ni mubunge to no thura mubunge nake mubunge aire uko aikurukite nginya kuria thi akoya maoni ma Kenya aiko ndagikirio uguo ri then maoni make matikiri mathikiri after na uhoro wa public participation no aire uko wikirirwo muno na ugikwo kuringana na watho andu amakirikiria ta ungirora uhoro wa billion ukirikirira ri urarikagira Naivasha ona haria mararikagiriria ni handu ona andu matangihota ku access andu itu ni ahuthu na mekuraihu riu niki kigo kiria kiimwe niki kitigiracoka iga confuse andu ni ta ciugo ta iria cia gwitirwo muthenya wa kiumia ikoria atiriri ikuria Naroko president yakira bunge ati na muochi na ngaria nyinyi nigetha muvutire bill iriku bill ino riu ri muod Kenya kugite ya beterere niguo kugite
haya naguo haha mero no mwaka bavutire gugakora riu o abunge makirumirira mutongoria wao makaga hikwa bakurumira mundu gwitwo mukenya koguo mukenya ambia horere oro uguo eterere maundu ria meguikara hihi mahota kwagirira kana hihi oria gatheti ukiugite inaweza muokoa ama inaweza munyonga. Okay. Thank you muno. Macho nimo mariho gatheti nino ere page 2 3 4 5 6 7 10 takinyagia 11 hakiri maundu mangi mari gatheti ni. No uhoro wa budget. Yes, ni muthenya wa budget. Nacoka yakiuga uhoro wa maguta ndirakĩona ina maguta hau. Na mahoro wa maguta. Ni mongerere hihi kana umuthi. Umuthi ni mweri 15. Umuthi ni date 15 twegatagatĩ-inĩ ka mweri ka April nĩ ndĩrona nao maheanĩte public notice ya uhoro wĩgiĩ thogora wa maguta kũndũ gũtiganĩte. Maybe no tũmũrĩke uhoro wĩgiĩ Mombatha ngwĩre ũrĩa igũkorwo ĩkĩendio tũhũthĩre super kana diesel nĩ ĩrĩkũ ona mũkenya mũno hũthagĩra. Ria nĩ diesel nĩ kĩko ya rori na super no sawa. Ũhũthĩre haya Mombatha rĩ marauga maximum pump prices hani kwambĩrĩria muthenya wa ira kinyagia muthenya rĩu wa ũmũthĩ gũthiĩ na mbere nĩ 179 kũrĩa Mombatha na diesel ni 164 no yo winayo koguo ekinya kĩrĩ-inĩ na na kerosene maya metagwo matawa makanyitĩra nĩ ciringi igana rĩmwe rĩa 58 tũringithanie na Nairobi gũkũ gwĩkĩrĩtwo the yellow line tondũ nĩ kuo gũkĩrĩ na ũingĩ wa andũ. Nairobi nĩyo nĩ 182 maya ma super nayo diesel nĩ 167 nayo maya matawa nĩ 161 na nĩkĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ anga maguta mena raithi wega. Ndĩrona Naikuru ta thoma. Naikuru nayo rĩ 181 maya ma super. Nairobi 182 maragwa na ciringi ka na ciringi ona Eldoret shiringi ni a big difference. Very big difference. Ugikira maguta ma 10,000 the difference is big. Yes. Ni ngiri. Kana ena besha we. Ena besha. Eldoret ni 181 no Mombatha ndiakĩmakia kana nĩ ũndũ Mombatha nĩ ũndũ me hau mangi na mũgitumi kĩrĩa kĩratũma wone mena raithi rĩ mambatagio na mũberethi ko the cost is still low no ma Nairobi nĩ a bit complicated matingĩota no na meiga igũrũ hanini igĩrũ Nairobi nĩ kuo gũkuĩte mburi na tatha wayo koguo mũngĩona maongereire magathiĩ ũguo rĩ I think small or less kĩno kĩrĩa tũretera mũno ni after the finance bill has been completed nĩ tũkwenda kuona implication tũkwenda kuona super ĩno nĩ kinya magana meri video ni gukinya magana meri to hau ni he ukohe na real impact to ona moge ya maguta definitely immediately bus fare ni ongerereka gatheti no ni ongerereka mugate no ongerereka mutu no ongerereka o cigo ira gwetio ni gathoni wa mucoba muthenya wa ira uguo niguo guguthi na that one will have to happen hau hatiri ate two way maguta moge biro ne yahituka yathirikira maundu maya mothe immediately maguta mongereke immediately cost of living ethiga iguru gukira uria rari haya April ni Energy Petroleum Regulatory Authority anio makomarugamirio mihango ya maguta na ni marauga atiriri gikatiba section 99 Petroleum Act ya ni mari act yao number 2 2019 act ya 2019 marauga a person convicted retaining petroleum products above the recommended prices shall be liable with a fine. Yokoro ukihoro kimajika gya fine. Ni ukuhoro kimajika gya fine. Na muno wira uria twenda marute muno na ucio ni mwega. No uria most important ni andu amathia gutukania maguta. Mafeturu kana dithuru na kerosene. Ngari citu wathi wanyu gathuka ucio niguo wira ingimera marore muno ucio niguo no kambuni irageria muno he kahinda matuko na hau tu ngari citu ciathukaga muno no riu itithuka no hau maikare magikagia ritho muno andu matigatukanie to ni undu wa andu kugia na tama akoya maguta maya mandikitwo 158 oh yes agatukania na maya mandikitwo 179 thogora wake ugathie thi akamake more profit no zacio ngari gatho akamaciarithania akamathorithania nginya thogora wake ugathie thi riu maundu mau mutungenda marore muno to maundu mau ni ma affectaga andu maguta matiholdekaga no holding kuiga no holding maguta wega petro ni cio cingihota ithe matie na matangi thi na matangi maiki ukigia decide ndio kwendia ri ndio hold anything is possible ndio tangihota ku hold udeni nawe tondu tie na storage facility no riu aya mena capital capacity mena stores they can store the fuel mundu angienda ni store hari hindi twaina thina ucio muno wa maguta mukakora ni nywiro specific
Hĩndĩ ĩyo nĩ na andũ makĩhũnda tondũ wa thogora nĩ expect thogora ni kwambata, which happened. Na wakiambata mũhuri wa biacara wothe nda ku maximize profit. Nĩtũiga cost of living has been very high. Na koguo mũndũ angĩona handũ ekota gũthondeka ciringi extra rĩ, wahota kũkĩmake 2x to meet. Otherwise maicora mahana ũmũthĩ ona waigua gũkĩrwo atĩ andũ matira afford 2 meals a day, mara afford imo. Na ona ũngĩthaka nĩ kwaga. Rĩu nawe mũbiacara ũngĩona handũ kuhota ku maximize profit, you do it nigetha ũkĩhota gũkĩmake your ends to meet. Okay, hari mũthuri ũmwe mũrata wakwa mũno ũkoragwo ũrũgamĩrĩire ĩtagwo Kipenda. Iburi rĩtagwo Kipenda. Kipenda nĩ Kenya Independent sellers kana aya mendagia maguta no mendagia independently. Na nĩ arakoretwo ndarĩria tondũ ndĩramũhũrĩra njĩra ũrĩa kwĩna thĩna. Rĩu amendagia independently. Aya ma super branded rĩu atĩ acerwo akĩ. Aya nĩ mũndũ wĩna kĩnyuĩro. Koni harĩa kĩhunguro. Koni harĩa kĩ hau. Harĩa kĩhunguro he kĩnyuĩro kĩmwe. Kĩnyuĩro. No gĩtarĩrĩtwo na no ndĩgĩte Muthoni. Kana ona oyo gĩte kĩbũkũ. Acio mena thĩna mũno. Hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta maya ma maguta. Tondũ nĩ wakora rĩngĩ aya the international brands acio nĩo mararicognize mũno. Na nĩ rĩngĩ maheagwo maguta na maingĩ o kinya mena limit. Kuheo kana nĩo marehaga. Nĩo marehera sorry. Nĩo marehaga. Nĩo marehaga nginya maya mendagĩria andũ aya. Koguo no ũthire kũgũra kuo. Kuma kũrĩ o. Yeah. Na koguo ugakora mathogora rĩ nĩ thĩna na kinyagia ũingĩ wa maguta. No makoime rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩwe warehe na nĩwe ũrendia. Ena petrol stations yake all over Kenya. Na wĩna gaku kamwathi na karori gaku gakanta kũgũra. No apti gũkwenderia kana kwa gũkwenderia. Yes. Na ndĩrekĩra survey yakwa research ndĩronire ta thiũrũrũka kũndũ kũingĩ kĩbũkũ nĩ ũkuona tũnyuĩro tũu tũingĩ ũgĩthiĩ gĩcagi ũgĩthiĩ kũ tũingĩ nĩ twaharire nĩ twahingirwo tene. Twahingirwo nĩ rũkũngũ gatithia. Rĩu ũtangĩkĩhota ku afford. Hau no akĩrusi mũndũ ũcio nĩ arusi revenue na mũndũ ũcio nĩ na andũ a wĩra na nĩ ara investite. It's sad no rĩu kũhũrana macio multinational company ti ũndũ mũhũthũ. Haya tumane na mau. How next gazeti the Standard and horo wĩgiĩ housing levy involves into tax where only employee will pay. Mani mendekithia marĩa mathiĩte na mbere na kũgarũrũka. Ati tacokera ati only housing levy evolves into tax where only employee will pay. Nugo ni kuga atia? Ya ha kabere ndo irari both. Ya employer na employee. Nerari ni kafund. Irari ni tax. Ningirari 3%, irari 1.5. Rĩu tu nĩ tũmogarũrũku tuothe thĩinĩ wa affordable housing. Ndenda tucokere hau rĩngĩ. Tuiguithie mũtwĩro-inĩ kuga atia? Njĩra. Nĩ kuga atirĩrĩ. Atĩ mbeca cia nyũmba ni lazima. Nĩguo icio cietwo tax. Nĩkĩo kĩingĩranĩtio gwĩkahithanio kũu thĩinĩ. Ũhoro wa fund ni ũrathirire. Wa kerĩ mbeca ici irĩrutagwo nĩ mũruti wa wĩra eiki. Nĩ mwandĩkani ca akĩrĩguo haha oigĩte. Nĩguo gatheti irauga. Ndĩtiguo ĩroiga. Irauga ũguo. Atĩ nĩ mũruti wa wĩra wiki. Koguo we kĩng'otore gĩaku kĩrĩa wĩnakĩo wambĩrĩria gwĩciria ũrĩa rĩu gĩkĩ gĩkwehera among others. Gĩkĩ gĩgwĩka atĩa? Gĩgũkorwo gĩkiuma. Koguo gĩtinarutwo kwĩ mwandĩkani. Kĩarutwo kwĩ na wacoka werwo ona waruta urute mĩaka 7 kana mĩaka 100 gũtirĩ refund. Haya, the committee chaired by the Molo MP Kuria Kimani retained the levy abate at lower rate of 1.5% an employee basic pay. This is from the earlier proposal of the 3%. The MP also dropped the requirement to have employers match contributions of their employees. Alafu hena the money is to be used in construction of the affordable housing. Unyite hau riu uria hahana. Yes. Mbere ni kũrae na maximum mbeca iria wagĩrĩire kũruta. Riu hau no ngaigua herito maximum mbeca iria wagĩrĩire kũruta is 1.5 of your basic pay. Koguo ni basic pay yaku ĩrĩrutagwo 1.5. Yarutwo 1.5 igagĩthi gwaka nyũmba icio irakĩrwo. No nĩ tũroigire nĩ tũrenda kwĩrwo niĩ ndaruta mbiarĩ nawe waruta mbiarĩ ingĩ access nyũmba ĩno atĩ. Nona those modalities are not. Tondũ ĩno ĩngĩona anga nĩyo ĩrakĩrutire inaga wega. Ndirikana ĩno nĩ ĩranjĩraga mĩaka 7 yũkĩte mbeca ciaku Muthoni. The contribution yani ici ndakombera thirikari tondũ wanjĩrire nĩ ta thirikari ndĩrakombera. Hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo. No ũmũthĩ nĩ harambĩ ũraruta.
riu muthi ni hara ndakuire yatuika tax ni lazima na no anga ukiuragia kuria taxi yathie ithi to mwaka urute koguo neno ni yatuika tax no mwaka uru rira ri mucango anga ni rateithagia no na gutuika ndiraumaga wega clearly oro wa gugacokerio thutha wa miaka ni raigaga ni ugacokerio after 7 years ino maundu ta muno anga makiriho. So how are these affordable houses cigucoka iginyire ni angikoni ndarengwo na ni thirikari ndacange kiu nikio kiuria mundu wothe areyuria to tutiri turamenyithio ginya ndagika eno ucio niguo wira wa ma hatiri mundu uri uroimira agatumenyithia ati wona nie ndaruta mbia nikio niri arutia wira makiumira nie ndaruta mbia ndingania wangania ri Muthoni ni aruta mbia nyumba eno akamia afford atia alafu tena no wamenya mortgage ikoragwo si well articulated ukero waruta mbeca ici nyumba yaku nino riu haha ri mbeca iyo raruta ona ni mbeca study articulated do iginya ni nyumba ugi afford nyumba ihana atia ne iha na kinya affordable houses ici ciena categories kwina executive kwina gataga sina cio no we nduri uroka kwirwo we you belong here nigiru nyamuno ni atuika lazima gwikira mundu ni twetereire muraguri niwe PS wa housing akama out clear higa andu ati ni wona waruta mbeca ici nyumbere kwa afford ni iriku na magire mekire advertisement icio thini wa gatheti kana masitume kundu guothe itumirwo ma blog ma share maundu maria mangi mothe nigetha andu mamenye ni hamari KEPSA ni Kenya Private Sector Alliances na gugicirio thini wa KEPSA we wita mundu kiumbe aya ni ma proposite ni mara proposite na maka propose thini wa mawoni mao megemainie na bill no kana mendekithia maya oro-ini wigi affordable house ni twamonire mathiite kuria bunge makiheana mawoni mao no ni maugite atiriri undu ukorwo uri voluntary Jurio deta Muthoni nyone kandi ndirabatara nyumba iyo angiko ni ngamibatara ni then I follow the way tareke ni history sometimes teaches a lot gonde gucoka na thutha nigetha njuke haria ni mundu wothe ni agirire kurekwo kuheo nafasi we are in a liberalized country where we have independence na mundu wothe ni aire ukorwo ena uhuru wake na right yake ya gwika maundu make Muthoni no one kana kibuku no one ndarenda nyumba iyo we arenda yake ihana ona arutia wira ingi aria marutaga wira ni gicunje kinini muno kingiko ikienda nyumba to mundu ni ebangite thini wa no riu nio mekuruta mbeca which is okay haya wakere uririkane ndakwiririe ou ati we waruta mbia ni ukona ruo no gako wina matanya ati ni ngaingira nyumba iri haha turaka nyumba tukoiga ni cia andu a Islam ati nigetha maikare wega tugacoka tukamenya nie nawe ati you can remove a man or a woman from the forest but you cannot remove the forest out of him or her meaning ati andu aya no maigue guku matiguthi mekwenda guikara vitongoji ni manakirwo nyumba ni thirikari na nyumba icio igacoka igatuika itimatiiguikara let me give you an example kuria rangata mugoya constructors ndamiona muno makete nyumba icio marute andu kibira matware ku wathire atia ona nyona tari social status yagayanirie aria me iguru fiuruma riu na maundu maria KEPSA iraragia uhoro wamo na no muturari uhoro wamo hihi kwaya gukorwo marenda ku establish a mugoya angi mugoya hindi yo mathondekire mbia uri utari wona mbeca nyingi muno aria tugikoretwo twiku kahinda karaya mahota gukorwo hi ni andu marakenda ku empower through mbeca cia andu through thithino ya andu macoke matuike ati mekunengere andu fulani mbeca na omarie mbeca icio ni matuhe modalities ni rahitukire riu ni taxi ni matuhe modality matwire atiriri wona andu marengwo ri how are we going to benefit uko no witeithia turagiteithia andu aria mekure vitongoji-ini ri andu acio mena bata na nyumba icio. Haya, thank you. Tukirikia no horo uyu ri idea ya affordable housing yari guteithia Muthoni aikare wega kuma ringi kanyumba karia aikaraga kana yari ya guthondeka mieke ya mawira. Affordable houses ni ya kutuma mundu aikare wega. Building sector niri ene otoria each and every sector has its own andu aria magire uko mekuo na oneno yoka ni gukiongerera aria mumatari wira but for a short time to nyumba yari kawira no wathira but at the end of it all at the bottom ni ati ihe andu nyumba cia guikara no at the same time ihe andu nyumba cia guikara ni gukirieti ni gukirieti employment kieha kiria ndina kio ni atiriri
mahota hihi kuhe nyumba ici China marehe China uria marehaga to ni gugithiaga hihi mahota gwika uguo hihi ngakimathaitha muno ngamera oya contractor Kenya mari oru kana mari egai to mahota kwandika andu akundu kuriku haya ma contractor no kuria magiuma na nja ya bururi mabũrũri ma na nja kai atiriri ithe tuti nae gukirimani nduthi miaka no yothe iguku wira wothe wethe ginya gutwaria magitwaithia ginya matinga na andu itu ugu niguo tuthomithirie ciana ona ni ngũririkana campaign hindi ino ya last campaign gukirwo kana andu aria matari a Kenya maingatwo kinya gikomba Chinese ni maracina kinya bebe riu ri ni twagire gu protectwo na ngwiciria thiini wa sector ino tori uyu ni urakihitukire watho riu ni muthiru ni meko make sure they are going to build Kenya with Kenyans. Yes. Haya, leke tuone mawoni ma Wanjiku horo-ini wige mainie na budget ino. Tuga 2023 budget. Icio nicio headline gatheci-ini citu. Cikiritwo marangi mutune uguo ni kuga macio nimo maundu maria twirigireire. Tugicokeria ntukumurika horo wige the controller of budget one mundu ogwitwo Margaret Nyakango yakorirwo akiheana warning kana red flags kuri horo wige account na mbeca iria gikoigitumwo thiini wa accounts no reke tuone mawoni ma Mukenya ma Wanjiku uria arauga kurai na mathina maingi muno rire minister wa kigena Njuguna Ndung'u budget ya bururi muthenya wa rucio nitwambite hema mucii munene wa Nairobi na matanya ari kuoya mawoni kana mendekithia ma Wanjiku megemainie na budget ino nie hagwa woni wakwa ngiuga atiriri ni wega tondu mwaka nitukoragwo na budget irathomwo ningi no nginya tumenye atiriri bururi uyu haria president arawoeire ri kurai na mathina maingi muno na nie ngiurio budget iyo githomo no gwandu marabingana na nohoro wa budget ino ri ndio na ni njega. Hii budget kwa upande wangu ningependelea waisome mzuri sababu maisha imekuwa ngumu kwa binadamu, kupata riziki imekuwa ngumu. Sasa unapata mtu maybe anapata 200 ama 300 kwa siku na baada haitoshi. Unga sasa unaona imeenda kama 250. Haya sukari ndio pia imepanda. Kwa hivyo kwa serikali irudishe bei ya vitu zikuwe chini kidogo. For you to ask about fairness regarding the budget, because you know once you put a government in place, it ways to fund through taxes. So the government is the people who brings the government, and therefore they are the same people who will fund it through tax. Like Kenya will tell us Kenyans to upgrade. Like if you have one job, look for another one. Stop crying about the budget. It will never go like it used to be. You know, we need to style up. We need to look for something else. We need to help the government. Ni mbaya sana. Budget ni mbaya sana. Naona bado wataongeza tu. Obvious maisha inaendelea kusonga. Watu wana kazi, watu wana pesa, kila kitu haiko, kila kitu imeharibika. Na mauno mamwe mawoni ma Wanjiku megemainie na budget ino iria igathomwo muthenya wa rucio aingĩ ao makiaga kuiganira kana angĩ magitanya hihi muturire wahota kwambata kana ucoke thi. Ngiribotera gicunjĩ kia Wanjiku Muthingi TV njitagwo Mubi wa Munyiri. Tuthiete na mbere na niguko ngithoma ndumiriri cia Akenya iria maratutumira mawoni ma Akenya mamwe maria makorwo magithie na mbere na Akenya magikiheana kiriro kiao mawoni mao o mundu wothe na woni wa kwaria na hari mundu uga atiriri it's a reality we wake up now hatire hindi tukanacoka na thutha angiko twari hingo twawakaga na budget ya 2 point tugioka 3 point guti hingi tugacoka 2 ucio niwe ndaigua uguo niguo kuri gutingiotekeka we are growing na tukigrow no mwaka maundu mathi mambatite na thirikari yothe yukaga na mahitaji mageni tari ni ukuona kwina ite cia CAS cirakirietirwo ni ukuona he budget ingi itaragwetagwo ya State House Hospitality ile maratumira 8.5 million every day icio ni bia cia taxpayers na maundu maria mangi maingi ikugo ni gutingiotekeka ati tutuike ati ni tugucoka na thi no kwambata turiambataga tukiambataga to everybody uria woka thirikari ni ena matarajio maya kana maria mangi na ningi riu no amwe ni mariuka makathikĩgeria kuona kana ni mekuona more revenue nigetha makihota gukihingia mabata mariku iko gutiri hindi budget igicoka na thi budget ithia batari no tutingĩhũthĩra ta riu ino ya huru ya 3.3 tuge no yo tukuwaka nayo
Gutingiotekeka twaya nao mena maundu maria marenda gukihingia na politically na legally matingihota tondu riu na maundu maria tau kwa muhano no wathomera hau wabici uri ihetwo mbeca wabici ya ginya prime minister ya deputy president gitarariho ni wakiona riu ringi gicoke ego atia teke tu indo igiri ithatu twari uhoro wa kindu gitagwo CS ku double teke twari uhoro wa cabinet prime minister itirariho teke twari uhoro wa kindu gigwitwo state house hospitality teke twari uhoro wa ngendo riu uri cikihite ngendo itarathira na mundu othe arathi na njira nene muno riu koguo gutiri hindi tungitarajia ati ni kugwa fact ni kwambata nie ni njui by the actual figure by the end of this financial year no turabio muthi will be higher than what they is there kana ni guko iguru gukira uri handu hari 3.6 yes definitely toni njui maundu ni meko me maingi maundu ni meko me maingi ade mwaga ni hutia kinyafo ni likely ni ko hau kuhutia ni kuhutia very easily ni kuhutia ni njui with the maundu maria membere itu na maundu maria mothe meho ni kuri what we budgeted and what happened. Okay. Niye ni njui ati what will happen besi yatu ko tutumirite by the end of this financial year 2023-2024 will be higher than 3.6 trillion. Okay. Thengio muno ni ragethio ni arutwa kuma kuria Kimathi na maruga ni urategeta wega muno thengio zipi ni ndona message yaku ni gukonge cithoma na gatheti ngerekereria ya Standard page 8 irauga controller wa budget gwetwo Margaret Nyakango ni arauga atiriri kwaya gukona mathina na makiria ririkana mathina mamwe maria magumeire county government na haha niho urokira kibuku wega tondu rutaga wira thiini wa county government ya Kiambu kwena pending bills ucio niguo thina uria munene muno. The pending bills occurred in county stood at 159.7 icio nicio mbeca 1.6 trillion kana billion ona maruga shillings di haha kirito shillings how okay, tuhuthira riri Nairobi, Turkana and Kiambu counties are the biggest spenders at 17.32 billions. Eyo ni county ya Nairobi ire huthagira iria nyingi muno. Turkana kahuthira 10.4 billion, Kiambu kahuthira 8 na niho haha cikiria kiria tweyuragia. Niki kiratuma iarukitwo mbeca nyingi. Atiriri icio wagweta hau ri. Icio ni unpaid bill. Icio ni unpaid. Ndagoma wega ndagweta riri haya hena Nairobi, Turkana and Kiambu counties are the biggest spenders. Spender uhuthiri ikarugamira Nairobi irahuthira 17.32 billion. The 10.04 billion eyo ni ya Turkana, Kiambu 8.3 nego kugatagati-ini gatheti no Nyakango araugite atiriri that the funds channel to devolved units irarugamira 135.8 billion paid salaries where 74.9 billion was expended on maintenance and operations. Kuri maundu mapende kuri bill ipende to independence. Diari uri adakwira. Tari kwa muhano hindi atwaheago 10 billion as the Kiambu county. Wakoraga ati 9 billion ciatumika na current budget. Na niyo gwirire ni kuri hamishara mabiru mau wathoma hau na kugura ndawa na maundu maria mangi. Riu akora tubeca twa development tunia nikio tuokite BBI yokite nigetha ningiahotire kuongia kigina giki na nigetha gukorwo na mbia cia lazima cia maendeleo. No riu uria kuhana tha ici is an open check. No riu uhoro ucio wa pending bills ni muru muno tondu kwina andu ingi muno mena pending bills ona angi tutakiri magata ithui na ni hairi dai na pending bill yakwa ku ndarutite wira tutigwitinda tugitindira hau muno tondu maundu makiri private but most importantly county ni ciagire gu prioritize no riu nacio cinge prioritize pending bills nacio ni maga maendeleo tondu wakiheo bilioni 12 ukohihi kwa muhano bill iria ciko ni cia 8 billion you decide kuriha ona mishara nduri kugu ni handu haritu muno haria thirikari yaire gukaminda very strong way iteithie counties but igiukaga ikakiyuria atiriri niki giatumire uge wiro urutwo na ndwakiri na mbeca no ndacokire gikwira ati mbeca cia Kinya county muheanaga budget mukoiga twenda gwika na cia Kinya county mukajia gustomera una mafata magi na hau niho county thia wrong until hindiria thirikari ikahota ku make sure tore ya controlite kaju ati mbeca cioka cia kina no mwaka cikiona hindio niguo magako main control no matari mareka uguo matiri hindi magako main control tondu mbeca iriukaga ciiritwo ni cio ndemuna
ithe megeto ikero ni cio numana no cia kinya county ikari ona njirege ndakuire kwa muhano county ni ciaire kurora muno na cigeria uria cigwe sustain to timiaka meingi gutura sustainagwo timiaka meingi megutura manegenaga timiaka meingi megutura mathia gwi thirikari no mwaka come up with modalities and the ways of maintaining themselves otherwise mare muoni uguo they are going to dissolve themselves immediately. To rigana gutire thirikari ikenagio ni county. To matumagira mbeca nyingi. Moigaga mbeca mutumagira ikai tutagicire hethi wa national government ithu tuofe development ya ithio. No riu nao ni magire ko me very careful. Make sure ati maundu maria mareka, maundu maria one marahutia mu Kenya kabisa. Two uria magie na modalities ya we sustain. Uria magie sustain. To maremo ni we sustain. One day one time they are standing at a very bad threat. Ahaya. Adage muno aria maratwirorera ni account area we umite. Banana iko ria kwa mundu gwitwo Kawajiku. Ni kiamba. Kawajiku MP. Wa Kawajiku ni ndamuona. Uria wega gucagurwo thiini wa by election aracoka riwe. Na by election icio niki kuhanikite. Kantu by election ni Wambugu waku ti gukua kwite. Ni gukua kwite. Nake wakuria gwitu mugo gwitwo thithia ngai amuige handu hega nake no gukua kwite nikio twai na by election. Na by election. Ni nguririka kwa ria kariri jama ke kwa ri utetiwe. Wonekaga tari gurathima icoka cia ithurano. No ndo ahotire guthima to ni kwa uria twekire campaign iyo ri ithui twita mwena uria twakire wa Jubilee we wasn't ni twakihotire ite no tutiahotire ku maintain the pace ni twaremirwo ku maintain auto mahitia mo maria ndura gwetaga haha ni twambio ku maintain the pace. No tukirio kuona no turakihurana na bari icio ri bari icio cihana uguo cia Daniel Njogu ni yorakenio muno ku mwena wa Banana na Muthiga Gatundu kuri Muthiga Gatundu gwiciragia no ere koragwo haria kino hanyama ona ku ni ndirero ngugeithie ni Gatuku na mundu gwitwo riri Maina wa Nyeri na ucio ni aratugeithia thank you muno Maina wa Nyeri. Kamaure Musenangu arauga very good beautiful morning rucini rwa umuthi ni arageria muno na ni ndatumurike maundu ma Kiambu ni akena niwe guka Nende muno mumurike horo maundu ma Kiambu kia Mwangi division kuria Gatundu thiini wa Kiambu. Mathina maya ma pending bills mari thiini wa county ya Kiambu ni tumkumurika macio mothe tondu Ruiru bypass na kutwina Kari Steve ni thengio muno ukiuga twi mitambo-ini Njogu wa Trenchcourt naguo Uthiru nayo eku county ya Uthiru ni county ya Kiambu tukina Uthiru ward na Uthiru ward thiini wa Kabete constituency na MCA wako wetagwo Eriko niguo mamwitaga ne Kiambu county koguo Uthiru ni itu no watige ga section ge gwitika kiri kwene no ngithi town ya Uthiru ri ni very funny to waingira town iyo guo ri guoko guku ri guko gwi ni ri hari ga town haria guoko guku guko kwi Nairobi kwi Kiambu naguo guoko guku kwa bari ya Muceneri guko kwi Nairobi hau he wodi imwe ikurukite nginya wa Ithaka gwiciria mundu ina no hau yo ni ekuona no iguoko guku na no imuoko guku yaturite imwega ikuruka igathiete nginya kuria gugwitwo Ndumbo-ini iyo nayo ko Kiambu county ndio muno ni Gladys Joki mutumia murata wakwa muno na tuthia kanitha kumwe arauge mitambo-ini asanti sana. Neure aya othe aikaria Kiambu tutanoka nigetha tumurike Kiambu kuria we onawe wanatungata no kura tungata gacai gaka tugwetire ga state house gaka milioni 8 ri karia matwaraga iria ku tondu nona no ngiende ona ni gukimenya toko ni ngirithagia ng'ombe tondu milioni 8 gacai we state house to pesa tu president niwe symbol ya kurehe andu the hamwe na president ni akoragwo ahetwo riwi ya ku entertain andu o toria governor na andu angi mahetwo riwi ni ngukau nigetha tuke counties riu koguo kuringana uria maundu mahana ku ni ati anadu ni marathie muno ngwiciria nuona mitandao-ini o mundu aikarire ni athire ni angetia ku mathiete muno riu ri budget iyo no ni to expect ni na expect ko 10 million per day tondu andu aria mathia kundu ku true mwathi ko ringi ni muheagwo tigiti ego reu maundu factual koguo site ati ogikombe githeri nawe ngikiuma kundu gugwitwo na Rumoro kanywe dufia no ati ukanywe dufia no ukiheo gatigiti ukirwo Muthoni thindo imacinga riu ndungigiuka guku tuhui ni uikara haha gugu ni kuri uhoro wa bus fare
ni kuri some entertainments nyingi. When the word comes to entertainment ni kuri kiugo giukaga na njira nene muno na hindi ciothe ona kwagĩa na ceremony fulani nona ni kwagĩa nginya na andu angi hindi ria kura ihoro wa safari rari hari andu wonire methiite ku nginya ukarigo ria mathire na no wega ni gugitwo magititwo koguo it was expected. Okay. Ati ni kuhaica uguo na no wetaga guest acio State House ni State House yenye office of the president niwe fangaga mifango yothe tona hindi ya uhuru ndionaga he hindi atite athuri akiama hindi kiagetanga atongoria riku hindi kiage ya andu ayo othe ri na ni marugagirwo irio pio ha kuria ni mariaga makahuna nie ndanathi hindi iyo na twariaga tukahuna tutanathi guikara haria namo mai ni maingi gikirikia ri akiheo gatigiti gaku kanini ugakeino to kuga ni wathi State House ni ta muthenya mugima the whole day riu na niguo that's budget is expected. Now let me come to the counties. Counties nacio ni ikoragwo with the same kitty nireka kitty kau yes very strongly na njokerie ngatho Kimani wa Matangi gavana wa Kiambu okire akiuga andu maririaga migate ya Ken Brace na cai akihuro ni ka budget kau aciracire kai kari agwo kimbere andu matiakiriaga makahuna makeki mukaria masausage mathambutha cai ni andu makaria makahuna wakinya kuguo karia we ukahuna na ndukwenda ranji riu okakiuga ni mani ndikukuheaga cai no mugate wa Ken Brace kana ucio ri ugaria cira ici cia kuigire na gatubia gakombe ithi ndwaigania uganjira uri urenda kana ukawika uri ureka ugacoka ugagi entertainment ino kiria ikaga yahingurwo athathani ageni ona arutia wira ku wothe ni matikaga advantage ni kamurago ge kuhinguka we ni mundu wothe nienda ya nikiri ku na uritu wiku ri ungiona haria ni haraheanwo saithi nduguguthuka apio ndike gikombe ona mundu ungi ungiuma na ku bara amenye gutaimithiriri when an opportunity is there ni tumagirwo ni andu no tigo kiuga ni tumagirwo State House asa ku ndungingiro ro na riu haha akiheana mugate uyu cira icigire ona ndeona tarika mugate riu ka brown kuringana uria agatariria ni akamenya ni kane brown ni kane Ken Brace ona mugate ugite riu ndirona kinya kari ka brown ni wakirenga mbeca ici wacitwara ku no nake ararenga agastora maendeleo-ini ni turona Kimani wa Matangi gavana wa Kiambu agithiuka kundu guothe akiheanaga irio akiheana fertilizer akigeragiria na andu agikaga maria mangi arengire mbeca akiuma wabici agithi kwi muingi koguo akiuma nacio wabici agithi nacio kwi muingi no wanyita uguo niguo gwathire nikio muonaga everywhere akirutithania wira naya akihea fertilizer akihurwo mbica na rori akihea kugo imire nacio wabici no ni kuri andu matura wabici na matumagira mbeca icio kuru kuriku kundu haya ni ndakora ndagutariria hindi tuma break ria ndamenyire Kimani wa Matangi ndokete county ya Kiambu uguo ni mundu kairitu kanini na hindi yo ndonaga services cia mathiko kugetia andu mohiki hari ngari aheanaga igacio na rucia hiuka Mheshimiwa His Excellency Governor Kimani wa Matangi ni akoretwo akiheana nisani for the last many years ni makiria miaka 10 okoti miaka 15 miaka ile yothe ya Senate ni etaraheanire ngari iyo ikorwo sub county iyo nekanegero tereba na akaheo namba ya thimu koguo kwagia nondu akahurirwo thimu ngari iyo igathie gakua andu kuma mucio ko ni uhiki gitombe twari uhoro wa uhiki magatoro nginya kanitha makarutwo kanitha magatoro nginya kiharo magacoka makarutwo kiharo magacokio mucie tutumire uhoro wa kindu haya oko ni mathiko nao makarutwo mucima aito nginya mochari mwaito nginya kuria bari yeri magacoka magacokio mu ni hari ka program karia karumagirirwo no ni first come first serve tonda na iscode thini wa wotongorio ucio na ni iteithitie andu muno to ti andu othe makiria huthu kuria andu mafondaga maundu mao no aria hinyiriri kugario nima na niko nginya na kameme ati ona mwiko mutei na kameme ni kumutei kugo muthuri ucio ni ahutirie ngoro cia andu na njira nene muno ni ahutitie ngoro cia andu kahinda karaya na kumanyitirira na ni strategy kari muno ni very expensive to ngari cio no mwake kire maguta personally matereba ma no mwaka marihe
ti undu muhuthu na we na ngari arai na ngari 10 ndiu kana akiongereire ni point ya gukaga ni twanona atongoria amwe mena motungata mega uguo county ya Nairobi no ni gukuona na guikarania na andu ngakigwa tumiario na ringi tukihuthira ringi to Mike Sonko na korwa gikuguo na gateithia andu na ni ateithanagia ri no ni haha kona karaini gaka gaceke ga kuririkana uria wari wira waku na ni kuri county government utige gukama na thara wene tondu hakinyire handu kigwa ringi county ha Nairobi ni nguthira kwa muhiano ni kuri ka Sonko rescue team igikorwo riu mundu retwo Mike Sonko hindi yo akiri governor ndarahuthira indo riu cia county ara equip iria cioikaine cia guteithia mu Kenya koguo icigikana ta cia scrap ringi horo wingi guteithia disaster management ringi response ya disaster no igatwaro riu kuri nona haria ndiroka ndona uria ukite no mwaka mutongoria akorwe very careful uria wina nigetha hatikage na conflict of interest to tauta hindi ria badi okire town ino ona danidire kugura rori ari ukire iria ciari kuo uhoro wa mai uria twahinyirikaga muno taithu tutiatura na mai muno wa Kilimani twatura twitagia mai tukani gukingwo mahiga ukani atia gwathiaga naguo ni streamline riu tuturaga twina mai ni makio ni ciari kuo nigetha mundu ahote ku achieve his or her own political ambition kana political motives to niguo gwakiri no na ni wega muno tukona atongoria matari na such motives ona ko tau kwa muhano ta Kibani we ni athikaga wega muno tondu ona kia ina rori ya mai ni aheaga andu mai no ru mai ni maingi na ukure kia County ekuru kuma kuhinyiriku muno jigwa ni kwetagwo wa matangi asa wa matangi indi ya thuragwo mbere fiori okite na initiative ya kurehere andu matangi ma plastic na ke me implement na ke implementeka mheshimiwa arikio athigithi na mbere noguo akigia na cukuru cia driving all over na other courses athomithitie ciana citu na njera nene muno arikio guo agiuka na agithi na mbere na initiative ya ngari agithi na mbere noguo ikona foundation kugo maundu maya makekaga ndekaga ati out of county government amekaga out of another pocket na nijuwe ni mutongoria mugide ukihana tari agide kutukania ekureka o undu wirugamirira no gwikite ginya ndagika eno hindi araigire kuria county government arathi aroiga budget ici cia kuria cia entertainment cia hospitality guma nayo njaga teithia andu nikoguo ni ahutĩtie ngoro cia andu aingĩ ni amwe ni maroiga tondu ohoro wa mawira andu makaigwa mahinyirikite ati tutiaheirwo wira uria twatarajiaga no tukiririkane ati onake ni okite na team yake o ile okite nayo na taithio kana ma no mawira mangi mahuthu ma sisi matiaragio magwirie me hare iguru hindi ciothe ukigwa wira ni andu amena guku thi na ni arageria kadri ya uwezo wake ndirigire ha hindi ngi ati ni arageria ona kuri harutia wira at the right dates ni arageria muno kakiuga atiriri ucio ni umwe atongoria aria magire kuheo kahinda marute wira na tugerie haria ithu tungiota taithio na aria angi tumateithiririe na twire andu uhoro wa ma uririkane ati Kimani ndoiga wega okire na initiative ya matangi ma plastic na andu makiheo muno agicoka agiuka na ya ciana cia cukuru kumathomithia colleges naki advice ario na initiative ciothe irioho nene no ingi ya ngari kuhe andu ngari riu ni araingiririe kuhe andu ngari no magithi ceremony iria mekora ngari cio irio kuo haya na uhoro wa ngari cia mai na cio andu maiko mahinyikite ni ari kirori na at the same time foundation yo ni teithagia andu na mathina matiganite na riu county government ni arageria kadri ya uwezo wake kumechua ati ni ekuota gwaka county uria yagiria nikio muramuona athiete aukite kuri inywe each day muhei time muthuri o ithe Longland ni ukorwe handu haraihu muno eigwithanĩtie atĩa na MCAs ndũĩ bara nyingĩ ndĩronaga iria ikoragwo thĩinĩ wa county gatagatĩ ka ũtongoria ikoragwo irĩ gatagatĩ ka MCA MPs na governor nake nĩgetha akorwo na ihinda rĩega na rĩhũthũ rĩa kũruta wĩra no nginya ko eigwithanĩtie na MCAs reke ngwĩre MCAs rĩ ni atongoria hete gĩtĩo muno tondũ ndana kodi umwe no current arrangement mundu gwitwo governor His Excellency Kimani wa Matangi ni aina kahinda karitu na andu acio hanini ena aria maramu support na ni aiki no ni hari nangi mataramu support na mataramu support ri maybe ni undu wa maundu meranire nao makaga gukihinga the bulk
ya aria matari independent aige muno stops with an MP to MP uririkane ni menda utwika governor na ndoigire hindi wengi ndari ha ati he mutongoria umwe thini wa Kiambu County MP akoretwo akihura governor othe na dio niki atari arugama ono aramuhurite ni ukumenya kinya ni kwa na impeachment motion yake mali wa matangi na ti atete matire iguthe tau hindi eriga gwitu kuria Nderi macaka ya mamuthuri tukuhe gitio muno gwitwo batch by kana Kinyuru okay MCA witu miario ri aririe ni atumire ithuothe tutigwo twi vinywa wazi tukiyuria niwe weira kana niki tugico akora twake na hino ko ni mubunge wake mumakete uramutindika atia itohe miario kwaria utekumaka nake mutongoria witu governor hindi okiria gicokia ciuria icio na njira ya ugi muno tondu gutire mundu utari mahitia na ndi uru muno andu gwika atia kurutanira nguo muingi-ini no njukio muthi nguhure Muthoni ndiganirwo ati onani ndina mahitia nani rucio ni ngahurwo ni mundu ungi so what do I want to say ni ati far and large na gutire mundu perfect Kimani wa Matangi ni arageria kadiri ya uwezo wake ni murambu no mweri kiumia kia mwisho kia mweri ni kurathi kuhatwo na gwithi kuhatwo he kuri arathi andu account yothe marimira magathi gukihata no cio niguo wira base umwe wa account ya kuruta na athie kuhata agakorwo eho kuria kurenda kuheanwo irio ni araheana kuria kurenda kuheanwo fertilizer ni araheana kuria kurenda kuheanwo mbegu cia irio ni araheana hari ndo gwiko ndungi na niwe urerehe andu ni maroiga ati ni arahitia muno aire kunengere MC wira mundu ni athurirwe Kimani wa Matangi reke iyo kia muhe inywe directly to niwe mwathurire agituma MC ajikena ndeto ciake na moigo most of these MCAs mararuta wira ada ma MPs ri na ma MPs maya ni kumuthukiria maramuthukiria ri mutireke Kimani ona acererwo erehe mwaraniri nake mumuhe mathina manyu ni muona governor to retikira guka tukoretwo na makinyi matakinyaga gicagi na makinya magakinya mabangirwo mauru mutireke uyu roka kamuthikiriria amuthikiririe na mumuhe mathina manyu okay Asante thina ria oneka wi thini wa Kiambu county ya Kiambu kwa hinda riri ni horo wigie population gukorwo thiite iguru muno ga county ni ndirona toka nene koguo horo wigie rural urban migration tondu ru nairo Kiambu turona ni itere gatagati wa Nairobi ona ti Nairobi ni tere gatagati tondu ona ni rona hena thina wa ku differentiate uthiru uthiru tu uthiru ndungimenya imwe no ri ndungimenya imwe no ri kugithura oguo iria imwe no yu ri i Nairobi imwe no ri i Kiambu yani na mundu we Nairobi ri no mugiria ati guthi thibitari iria hau iria ngimuteithia ithu tiraiguire andu maroimaga Nyeri Murang'a haria yes magoka thibitari Kiambu kana Thika no magirie haya andu angi makoima ruguru yes ruguru runene rwa Eldoret na kuria kungi magoka thibitari ya Tigoni no magirie ya koguo yona haria KU haha Githura-ina kiria to resources icio ni cia maraiga ni cia Kenya riu koguo ri wira wa Kiambu ni wira muritu muno na nguhopu round ino ni tugu support muthuri na njira njega na Ngai amuteithie ahote ku deliver okay leo ngugeithia muno ni Shaibu good morning arauga ni sawa umetujuza vizuri kuhusu ripoti iliyopitishwa jana Kinyozi Master arauga good morning Samuel Maina Mataiga arauga ngugeithia muno kifuko na kauga mitambo-ini na kigumo waga shosho asante good morning to you too hari mundu makuria ndaka-ini arauga ni Steve Biro Kamau arajira ngugeithie muno waitherero wa Njoroge uyu ni umwe wa witu wa guku na George Ngugi arauga good job keep it up ari mwena wa Gikambura ni kwanyu haya ari mundu kugite atirege tuned kimeumana let the churches now intervene you have been seen them talking in the past government urarona riu kiuriro tario makanitha-ini abunge aria onaga ta mangimutetera imekuwa sida uni musamuai haiwezekani hawezani kanitha ndirokera handu kanitha ni kota ria rithe ni mari unogurika ona ni merika kwaria yes matongoritiaga ni archbishop wa Anglican if I'm not wrong uriko sapit kana sapit na akiaria uhoro wa maundu na akiuga maundu uria magire guikara ni no mekumira ni mekwaria they'll be vocal they'll talk yes santi tukirikiriria kiugo giaku kuri atongoria kuri a Kenya tukirikiriria twina ndagika igiri nigetha tuko tukirikia ikereka riri na ni ngatho muno makiria kifuku ndakena ni ukaga gatufundithia maundu maingi tugataukwo nie undu umwe tu ingienda kuria na nguria thini wa legislative kana thini wa atongoria rothe twinao ni ati please for now mwathurirwo
no horo wati muoka guteithia Kenyans ni no nyende mutige kuriganirwo ni uguo mundu wa thiti moru ni kuriganirwo ariganagirwo to horo wa tax ucio wa andu a biacara ni undu ucio ni ukumahura na njira nene muno horo wa tax ni murambatirie mutige kinyie hau mutige kurehe miswada ingi kuhinyiriria andu, and this applies to National Assembly, Senate and County Assembly. Na uhoro wa County Assembly kuna guo jarie njuge tigai gucamburianaga ndona mundu andika ati kunene yako ati yako menereria mundu uri ongi na MPs yitu ni murie na gitio muno ngai ni wa muhire kahinda tiwe weheire tiga kuona tari we in charge ya maundu mothe ririkana kwi Jehova mutura muoyo na niwe uyi andu akiothe tigai kuhura andu ari angi tigai kuhura nginya andu ari ahuthu ati mundu agithii handu gwika kaundu kana mundu agithi kuheo kindu kana mundu akiheo kawira kana governor to ucio kana uri ongi kana sie mara matai mwena waku ati we no kuero ya thimbu kimarumagia tiga rekei turutithanie wira ithuothe to ngai ndatumbire na mahiti atumbire akimenyaga ati no nginya tuikare thino na tusaputane taithu ha tuikarite hena andu aingi muno Muthoni mena guku thutha na mena bata munene muno to nio maratuma miarie no itu ikinye kuria tutiane ithuothe tuheane gitio tumenye ati ngai no tuigite na tukorwo tukimake sure taithu tu leaders either elected or not elected rekei to make sure ati priority na bemwe ni andu aitu aria matuthurire uira wa mana kihoto ni ndi gicagi na ni njui ati ni kuri andu nginya maraga irio cia kuria muthenya ni turongereire tax ni wega no tutike make sure ati mbeca icio cia tax ni gukinyira mwananchi uria kwagirire ni kurutithio wira uria kwagirire no mundu agituika ati ni agwitongia nacio ri twanona thirikari ciukite hau gabere na igetongia na andu acio magathira na ingio matituraga koguo ni kiugo giakwa kia mwisho na ihoya riakwa wa mbere yabe jokerie governor wa Kiambu County Kimani wa Matangi ngatho muno ni wira mwega araruta na tukwire governor ni tuguthi na mbere kuhoera ngai na ma MCA maria marai kuhura mwe ni arata ikuru ni tukumariria haria tukuota na turi ahuthu uria turi ahuthu na tuhoe ngai muno to ngai niwe muisho na niwe guteithia au hangi naho tuge ati ona thirikari itu to twi Kenya na tutiethama ona ni no ndirami support ngoiga ati o maundu mau mothe mekite no mega na hoe ngai ateithia ati thirikari no hote ku implement na hote ku walk the talk na yeko uguo ithuothe ni tuguteithika na hau hangi ha gatatu mwananchi ona ko maundu ni maikoetwo me mahiu kiria twikaga kwa hiuha ni tugathaga mushifi na tuka na we tighten our belt and we tighten our shoe rank niguo tugaga nigetha tugakiota guthie mbere koguo no mwaka twike maundu mau mothe na tuhoe ngai muno na tweka mau mothe ri bururi uyu witu ni guthi to the next tutingirugama we cannot imagine to stand where we are we must lazima twende mbere liwe liwalo. Asante sana gutio ndu ingiongerera hau kibuku twafutia ngatheti na warie muno makiria to macio nimo maundu marikinyagia guku horo wigi kurwa na corruption hari uhoro wa kungania magoti hari mundu rauga wongana ona magoti makiunganagio turore njira ya gukorwo utugithunga mianya ya ungumania thengio muno makiria wegithi kwenderia andu insurance no kirathimwo ni ngai kinya tukona na hindi thank you meda insurance magitukore tukumenderia niguo asante sana Ano tugukinyia ikereka riri ria mbere na hari messages cia andu ndakondona ici cie ngatheti-ini ici tiria mugitutumagira hari mundu rauga we Songa Kodie karauga Mackenzie and wife are eating but the poor ignorant and brainwashed followers are on hunger strikes. Nituronire kinya andu marikitie kuhonokio na riria maratorokinya ngari ni cia borithi neona kurega mararega kuria na kinya mundu ngirauga ogopa cult kuna kinya movements cia andu amwe moka kuhenania-ini ma television-ini niguo ngatheti irauga ageni magatheti-ini ageni makanitha-ini ageni kurugama ing'ang'a-ini atukirwo twihunge kana andu mehuge na ni undu wa kwihinga guku ni gukorwo na ikereka ria kumurika uhoro wigie kwihinga na riri tugutelefoni mundu gwitwo Bishop Simon Njoroge ikereka riri ringi getha tumenye ona ngihingaga nigetha nguhaniririe na ngai wakwa ni gwikira ciana ho twina ciuria nyingi muno makiria na hakinyaga ha andu taya marehinga mako ni mera kifuku na Muthoni mehingio matirehinga na ringi kifuku akirwo kana gaku karia kanini ka mieri iriri ona ko ni kehinge ni turore maundu maya mothe na warie tukora maundu megi bururi wa Kenya riu reke tuingire mawitikio-ini twina Bishop. Asante sana Peter Kifuku ngai akurathime na ni ndogi ithaa ria thaa ithatu itikaritie ndagika 2 na ningicokereria tuko twina Bishop Simon Njoroge tukimulika mahoya ma kwihinga.
AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakũrehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow kururira kalenda yaku nĩ amu kuma tariki 26 mweri wa gatandatũ kinya tariki 1 mweri wa mũgwanja tũgakũrehera mwago ũyũ matũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Muthafaro ũyũ ndũroka moko matheri nĩ mwago na ikeno mama ũgĩtũngana na ngũthi cia mikwekwe na mĩthako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali, marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na memerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itonga cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩonjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Nako kagũrũ karĩime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagira. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi.
na kwa kigwa rugambiro ne kuga ne twarugia ithaa ria thaa ithatu ikahitukia na ndagika ithatu cia rucini ngakwamukira na moko meri ngauga ni gikeno na kinyagia ni ngikorirwo ndamwira hau kabere o hindi o tukuruguragia kana guko tukiambiriria muthenya wa umuthi ndakimura ntukona ikereka ria muthia tukimurika mahoya na ndarikiriria ikereka ria kumurika uteti no tongoria wa bururi na mundu muheanite mawoni akauga andu ni marehinga na magiko makehinga akimurika rugano ruria ruragithie na mbere kuria Shakahora akigeria kurigwo andu na makehingaga hokiria atia ciana igikinya ni cirehinga macio mothe na ni tondinge maithirania ndina ndungata njitiririe maguta ndungata ya Ngai ndungata twikete uteithio kuri ithuĩ goka gatuthathaurira maundu tukarika thiini wa kiroho maundu maya tugakorwo tugitaukwo na njira iria yama yagiriire na nikio nyitanire na Bishop Simon Njoroge wa Faith Manifestation Church na ni mutongoria thiini wa makanitha kana mabishofu maingi akiri utongoria ni arugamirire buri ria utongoria wa makanitha koguo ngagiteka muno rucini rwa umuthi na ngenyihia gukorwo ngimenya ni tuko tugiteithika tuthome maundu maingi muno makiria tukimurika mahoya makwihinga hari inyuothe murakorwo mukiaraniria hamwe na ithuĩ na ni njui Beth ni agukorwo akinengereria tablet ngoro githoma messages ciothe hari andu ari othe maranjira tuko tugithoma messages kinyagia cia WhatsApp nigukorwo ngithoma ciothe umuthi ndikuriganirwo nigukorwo ngithoma kinyagia cia Facebook kuhitukira Muthingi TV oro hamwe na page yakwa ya Facebook Muthoni wa Wambugu Nyarari. Karibuni sana tukiambiriria direct thegio muno Bishop ni kunyitanira hamwe na ithuĩ na karibu sana. Thegio. Karibu. Asante. Ni twakena kunyitanira hamwe nawe geithia mwiroreri witu na nigetha twambiririe direct ni twamwirire na kwiragwo kariko ni thire. Niguo. Tukimura tukona ikereka riria kumurika mahoya makwihinga. Asante. Karibu. Mwiroreri ngomba gukugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Na maritwa makwa ni magwetwo na ngithi na mbere kumbura ati Jesu ni Mwathani. Na ngwenda kugeithia aria othe tuthomaga hamwe nao ndungata ciothe cia Ngai kuria tuhunjagia matura ma ruthigiti wa Bishop family yakwa inyuothe muri agoro na fans othe a Muthingi TV. God bless you. Okay. Thank you. Ndinarwo ndome link thiini wa Facebook ogwo Paris ni ugukorwo kinjikiria link iyo twi live kuhitukira Facebook page itu na nituko tukimurika maundu macio mothe rucini rwa umuthi twi na Bishop Simon Njoroge tukiuga horo wa mahoya makwihinga turauga ati turamathathora tukauga kiu niki thegi muno orege ndacokia ngatho ni kuhe mweke na Ngai arathime TV ino. Amen. Mahoya makwihinga ni mahoya merefu ya iguru. Oguo ri no twage kwamba kwaria horo wa mahoya makwihinga. Yes. Tondu mahinda maria turakinya makinya ri twambagiriria haria thi nigetha twambate haria iguru. No ni kwamba gwika tu introduction nini ya mahoya macio makwihinga. Oh yes. Thiini wa kirikaniro gikuru na kirikaniro kieru uhoro wa kwihinga mahoya-ini wari undu wa kawaida ndwari ati undu wina kiriga na nigwenda kwamba kugweta maandiko ma mbere maria megutuhe introduction tucoke thiini wa basic kwamba kurutana mahoya hanini turirikia o ringi na uhoro ucio wa kwihinga. Oh yes. Isaiah 58 Isaiah 58 verse 3 munabii Isaiah araria ena mugambo wa Ngai ati Ngai ni arona ngoro cia andu ciuria iria maroria akoria atiriri tuwehingire tukinyarira ngoro Ngai ukiaga kuigua niki. So introduction ya kwihinga ri kwihinga ni kwinyarira nigetha Ngai one. Okay. Oguo ni kuga atiriri ni kwinyarira ti kwaga kwihinga ti kwaga ni kuga irio uma nacio mai uma namo ona gitanda ni ungikomire ona ni ungithire gwaku uguo ukeima maundu winamo nigetha wirute igongona winyihirie Ngai Ngai one. Wow. Uguo ni undu wari wa kawaida thiini wa Old na New Testament. Aha. Thank you. Tukinyite riu hau koguo kwihinga ni undu wambiririe o kuma tuko ma kabere. Asante. Thank you. Ni live ni ndamiona hari andu aria othe marenda gukorwo magitwirora aria mari mawira-ini ma wabici-ini nja bururi twi live kuhitukira Facebook page itu mwena wa Facebook Muthingi TV. Asante sana. Haya tuthire uhoro wigi mahoya turauga koguo ha ni indo igiri he kuhoya na hena kwihinga. Na indo igiri tondu ona utehingite Ngai na waiguaga. Okay.
na kuhoya ungiongerera kwihinga ni toria mundu akoragwo akihuthira itharaita riga iguru ona mahinda maria uratwarithia ngari nuonaga ngari ithiaga ikiendikijaga ngia kuringana na kuria iragera ni kuri hindi ungiona ngari irathie kundu kwaraganu ikahuthira ngia iria huthu no yakinya kirimo kaigua ni iracaya tondu irahuthira ngia nene so tutanamba kwariria mwiroreri uhoro wa kwihinga ri ngwicia no twambe tumwire uhoro wa mahoya nigetha tuongerere kwihinga thiini wa mahoya tukiingire ho thengio muno tuthiete wega muno ndenda kugweta maundu mana maria tungigweta wigi mahoya undu wa mbere kuhoya ri ni kwaria na Ngai na ni tukwenda twaririe mwiroreri rimwe njigua kwaria undu ngaigua gutheka tondu ni undu practical turie mwiroreri atiriri ni uramenya hindi iria utarahoya ndwaragia na Ngai tondu mundu urahoya aragia na Ngai ta imagine Muthoni uturaga thi na Ngai ekuo no uthiururukaga thi no na ndwara ndumugeithagia kinya ndutuaga teku ni toria kwi mundu ungiona kinya ndagaithagia ndu mundu ringi okori muthuri wake okirona ndana mugeithia ana oya kuria kana muni ageithirie muthuri wake kana ciana ciake uguo noguo ukoraga atiriri andu riria matarahoya matiri na mweka wa kwariria Ngai ngwiciona Ngai ni aiguaga makite muno andu maikaraga thi na matimwaragiria neho etereire eho arameka maundu mothe no maratua tatariku nini njigua nditigirite muno guikara utekwariria andu a bata ukona mundu ringi ahituka murangiri na ndana mugeithia ni toria Ngai aturangiririe utuku mugima aturagira rugendo-ini na wainuka nduna mwira ona atia Ngai akuroraga uguo uria murangiri aroraga mundu ni toria muciari akureraga agagwika maundu mana murahitukana na ndungi mwari so kuhoya ni kwariria Ngai na kwaria ndui kuri hindi ingikorwo hana ndirahoya na mundu aramenya difference eno haha ndirahoya ngiaragia na haha na kundirauga na ku thiini niki mahoya ni mahoya kana urahoya na thiini kana urahoya waniriire tondu ona hindi njikane ha twagwetire Isaiah 65 verse 24 yugaga Ngai onaga mahoya me ngoro ono horo wa mane atiriri mahoya mambagia ngoro na mahoya mari makoragwo ngoro tondu tari mandiko moigaga hana ahoire kinya gitiga gucoka kuruta mugambo riu no iromo cio yanaga so mahoya ri no hoye kinya ngoro-ini na ndi kuri hindi ufataraga wanirire he magi ufataraga hoye weika magi hoye na andu uguo point ya mbere kugaga atiriri ati kuhoya ri ni kumenya Ngai eho hindi urahoya ukihuthire mandiko Ibrania 11 muhari wa mbere yugaga ati nake mundu uria ukurongoria Ngai no nginya etikie ati Ngai eho kiria gitumaga tuhote kuhoya ni hindi o wathi kuhoya ukaigua riu Ngai eho ugatiga kuigua ta wiika nikio tuhingaga maitho tondu Ngai roho-ini nigetha tuhote kunyita meciria maitu tuiguithie ngoro citu na witikio ati riu ni turariria Ngai wiho wa keri akoiga atiriri ati na tukamenya hindi o turahoya ni aheaga ngerenwa aria mamuhoyaga so mundu wothe urahoya no nginya amenye kiu arahoya Ngai ni ayanaga ndungihoya wathe ucio ni undu wa mbere thank you undu wa keri mahoya matihotekaga mundu eika kuhoya no nginya uteithio ni roho mutheru wa Ngai na nikio andu aingi maremagwo mahoya tondu mahoya mandiko moigaga ati tutingihota kuhoya na hinya witu tuteithagio ni roho mutheru Romans chapter 8 verse 26 Paulo aroiga atiriri ati tutiura tufatie kuhoya ona ni turituhagirwo kuhoya nikio oigaga atiriri no riria roho mutheru atwigwatirira ni tukwenda guthomithia mwiroreri atiriri riria urathi kuhoya ri tetikira roho mutheru agi hamwe nawe thiini wa mahoya na niho ngwenda kumuonia ura mundu etaga roho mutheru njira ya mbere ya kunyita roho wa Ngai ugithi kuhoya ri ni kuina tondu kuri matari no ambie mahoya na nduri nake nduri na roho mutheru mundu aiguaga uritui ni mahoya ni rugendo mundu athia roho-ini no hindi iria ungimenya kwamba kunyita the presence of God roho mutheru ona guo wonaga makanitha-ini kwambagio na worship ti mutugo ni ugi wa
wa kiugo kia Ngai ni uge wa maandiko ni uge wa roho mutheru atiriria twambiriria kuhoya ri roho mutheru ni okaga taru andu mainaga nyimbo ukaigua rwimbo ru ni rwatuma ngoro yaku hehenjeke ningi uma mihango-ini maundu-ini roho waku wi kunene no riria wahoya roho wa mundu ni ukagira na presence ya Ngai ikaje guikuruka ukaigua ni warikira tau ndi ni rwimbo ruriku rukurathimaga ukiina ndira iguru ria maundu mothe wi Ngai good ni rwimbo ru ni rundathimaga ni muno muno na mwiro ri tukuria ati tia kuingagira mahoya-ini ambaga ugathii ukaina rwimbo ukahutia ngoro yaku tau rwimbo ruina gwatiriri Jesu we unyendete nikurira hariwe aracoka kaiga riria bara inene nowe wakuhonokia riria waina ri roho wa mundu ukagira tondu mahoya ni undu wa roho-ini na presence ya Ngai igaikuruka tukwenda kwira mwiroreri atiriri ikinya riake riteithagia mundu kuhota kuhoya utanahoya ri welcome the Holy Spirit through worship riria mundu a worship roho mutheru ni harurukaga na roho wa mundu ugokira hihi undu wa gatatu mahoya ni mabati andu mathomithio mathomithio tatiri ati undu wa guciarwo naguo riu guo we ureka gutuma tukorwo haha tuthomithie ni kiugo kia Ngai na gwiciria no tugwete maandiko na ihenya maandiko ni tuthie ho ibuku ria Luke chapter 11 ni aria mabundithagio kuhoya ni akiri guo turenda kuonania ati mahoya ni tubatie guthomithio mahoya tuthomithio mahoya ndirathomire ibuku riranjira atiriri ati ni wega muno kugia na maundu maria winamo kugia na wira ni wega ona kihiko ni wega kugia degree diploma ni wega no ni wega kugia na mahoya thegio ukiguria ibuku ri hari andu maratwirorera mundu gwitwo Ann Martin ni arahukari hamwe na ithu aratwirorera muno na Shiro mwari wa Karugu ari kuria ruthigite tuko tuned geithiria Bishop muno rucini rwa muthe ni ndamugeithia Esther Idithu itawa wa Ngui thegio muno ikuria Naivasha ugakiuga onake Tabi wagia kanja ni oke na igue kiugo kia Ngai turarikira kiroho-ini Thursday muno ni twendaga gukorwo tukingira mwena-ini wa maundu maitu ma kiroho muthenya wa Wednesday tukaingira maundu megie mission na nikio twina Bishop rucini rwa muthe tukienda gutaukwo nigetha tweherie maundu mamwe na mawitikio mamwe mogomu maria tukiri namo thiini wa society itu na tugaikena muno Bishop nona Luka ndimionire okay na ni twageithika na Ngai arathime acio the na igiao ndaigua ndiramamenya niguo na ni matwandikire kinya WhatsApp itu namba ya WhatsApp ri thiini wa message yaku kiuria giothe ungienda Bishop akorwo agikurunga handu kana agiguthereria uguo nikio gitumi kinene ithu turokire guku na nigetha tutare na tuonererie ayeroreri tugacira thegio asante twi Luka 11 ibuku ria riandikitwo ni Luka na no wandikite atumwo na gwikinya atiri hindi ria ari handu akihoya Ngai ri ucio ni Jesu hindi ria Jesu ari handu akihoya arikia ri murutwo umwe wake agiuka akimwira atiri turute ona ithuĩ kuhoya Ngai toto ria Johana nake arutire arutwo ake nake akimera atiri ria mukuhoya riu akambia kumaruta uguo ni kuonania atiriri nigetha tumenye kuhoya ri ni tubataraga mundu ungituthomithia na ha no nyende kuga mundu uri ubati guthomithia mahoya ri ni mundu uri wi iguru ria riangi taruga Jesu niwe wari iguru ria arutwo ake taru muciari ni abati guthomithia ciana ciake mahoya ni undu wina giconoko kinene muno mwana waku eritwo ahoere irio handu akarimu umenye we no he handu ugwite wita muciari baba ni abati guthomithia andu ake mahoya mutungatiri athomithia andu mahoya tondu riu Jesu pastor watumwo na arutwo ni arona ni arutwo makibwe tuthomirie ona Johana ri agithomithirie arutwo ake makwikwira mwiroreri mwathani agoco mwire tori muhunji akihunjia igaga mwathani aroco ni nguga ime so ni twagire guthomithio mahoya ungirora apostle uria witagwo Paul tondu ni wandikite mabuku maingi muno thiini wa New Testament gutiri kanitha atathomithagia mahoya uguo ni tubatie guthomithio mahoya na riria mukuhoya na mundu uria wi iguru ritu ri makiria ya gututhomithia mahoya ri agitikira gukorwo muhoi aria merungu rwake maigagira mahoya-ini automatically tariu ri muciari muhoi ciana ciake ni kahoya muhunjia muhoi kanitha ucio ukoragwo wina andu ahoi tondu mamukagira kuma kuri we na ni wira wa mutongoria wothe kwarahura andu mahoya-ini
anga nikio koraga family mwe andu acio ni ahoi na ingi ni ma pastor kana ni ma bishop tondu kuma kihumo-ini ni uria monirie na ni uroiga wega ona no turie mwiroreri atiriri we uronia ciana ciaku ki tondu hena aciari matamenyaga ati mwana ni athomaga muno na kuona gukira kwirwo nima uguo we wikaga maundu no utume ciana ciaku igatuika ciana njuru muno kiria wa moni twamonia maundu ma Ngai o turia mandiko maraiga onia mwana njira njega na ndakagaruka aneneha okitumuonie mahoya na tetuge ndungi to nyona mahinda ni mathia mahiuhite thiini wa kirikaniro ri ibuku ria Efeso 6 ri mwari wa 18 mandiko maratuonia atiriri mahoya maitu mabatie gukorwo me all prayer mandiko maigaga uhoro wa githungu kiugaga all prayer uguo ni kuga atia uguo ni kuga atiriri ni kuga atiriri he ri tungihoya mahoya kuota Ngai amathima na kiugo giake tuhoete kuota kana twahoya nuthu tutinda hoya mahoya mothe no muthi no njire tuthomithie andu atiriri riria warugamia ihoya mbere ya Ngai ri ihoya ikinyaniru ri rikoragwo na mahoya mariku na mariku na mariku okay a complete prayer ni kuga mahoya mena mahoya ma muthemba wothe taru ihoya ria mbere ona Jesu ni warutanire haria twathoma abirie kurutana ati riria mukuhoya ugagai atiriri ithe witu we iguru wona ritwa riaku ni ria murwo uguo ni kuga thiini wa mahoya maitu ni tubati kugia na mahoya metagwo ma thanksgiving and adoration mahoya ma kwambararia Ngai kwira Ngai gutiri tawe wi mutheru wi mwihokeku na mahoya mabati kwambia hau andu ingi matimenyaga uria mahoya mambagia na ngima mambagia na kuhoya na matinamenya ati njira ya kuingira kwa Ngai ni njira ya kwamba gucokia ngatho na kwamba kumwambararia o turia Samuel eraga Ngai hau nginyite Ngai niwe undeithitie iyo ni 1 Samuel chapter 7:12 na mandiko magiga tigari we urari mwena witu rwimbo ruria unjirire uguo mahoya ma mbere ni magucokeria Ngai ngatho na ndikana mwiroreri ukira ni acokagia ngatho mahoya macio ni ma mbere no ukageria kurora muturire waku niki Ngai ikite ni haragutharire wathi mahoya-ini ri kamucokeria ngatho ni merehaga riria we muhatike tukiuga gucokia ngatho riria ukiri muhatike ri mundu ni aroraga karigwo niki kiacokeria ngatho kejuge de open minded ni undu wa mundu ratwirorera ni mokaga automatically matiukaga automatically tondu mundu arakarite uraigwa one watwenda kumuteithia tumwire atiriri hindi ukoragwo wi murakaru na hindi ukoragwo wi na kieha tageria kuririkana maundu maria Ngai anagwikira Daudi aroiga atiriri Psalms 103 ngoro yakwa gatha Ngai na ndukariganirwo uguo muni ariganagirwo na ndukanariganirwo ni mawega ona mamwe maria anagwikira akajia kumagweta so hindi uraigwa withiri tageria kuririkana hindi Ngai agwikiire undu hindi Ngai anakuhe hindi Ngai hindi wari murwaru ukihona uguo ri ni ithuĩ tubataraga turirikanie ngoro citu ngoro ni cinamaga no twina wira wa guciririkania nigetha tukera Ngai atiriri onokorwo ndiri wanahe onokorwo ndi bara-ini wanahotanira mahoya ma gucokia ngatho mahoya macio ma gucokia ngatho ri matumaga presence ya Ngai yuke kiu ndirenda mwiroreri umenye Ngai nigetha okeri worship ya bata Ngai ukaga thi mahoya ma keri nitubati ukona mahoya metagwo ma kuhera ma repentance na mahoya macio ma repentance ri mandiko moigaga tutigage kuona turi athingu igana kwa igana tondu uria Ngai e mutheru twatua guthengerera mbere yake tondu kuhoya ni guthengerera mbere yake ri tukamuhoya aturekere mehia maitu tukamuririkania tha ciake tukamuririkania thakame yaitikire mutharaba-ini ni tubati ukorwo twina time ya kuhera na kuhera gutumaga mundu aigue ni etikirika na njuri haha ri tondu andu mekuona ni tugikaga reke njuge twikaga maundu mamwe na mamwe kinya ni ngene ma magigi we no andu tugikoragwo na guku njoho na mundu no akura giko kiriekite haha urathie kwira Ngai njohera ni ndahera ri ifatie kwamba kuma kuri we yoheire tondu kuri maundu na wiguaga ringi wekire kana mwirori witu ekire no kaigua ai hau ni taitari ndareke ni taitari ndahera hau hathiaga ikinya maundu mamwe ma thoni wi mbere ya Ngai ona nitororira hau nitotarenda kuhagweta tukwenda kwira mwiroreri atiriri no wega amenye gutiri undu Ngai atoe na mandiko moigaga onaga mothe ni maguorie uguo wekire Ngai ni onire no tucoke tumwire atiriri ati ibuku ria Isaia 1:18
ngai ugaga ukai tucire unukurumehia manyu matunihite atia gutimakanagia wihiti ati akorwo wirinde gucenjia eti gwitua akorwo wirinde ngai agucenjie ri ni akoragwo agigwita Psalms 103:8 yugaga ngai ni wa matha maingi ogwo ri ungithie mbere ya ngai na nikio twiragwo tuhoe mahoya mamwe handu thiini andu othe matigatuigue ni ubatie guthie nona mundu riria arethamba ithe ndirona bathrooms ikoragwo thiini niguo ogwo kuhera ni gwithamba nduthia ukianagirira mbere ya andu unaingia mahali ndani ukira mwathani no hindi ohejekete biu ni hana ni ndirahitiri nditigu ikienda hindi uraigwa wi so guilty ugacoka hindi urera ngai akurekereri ogwo roiga nawe wirekere tondu ngai ni erekagira andu no andu acio matierekerire magatura na judgment na kuthini so mahoya ma kuhera ri matumaga twitikirike riu uthengerera mbere ya ngai ni turia wonaga mundu ethamba ri no asavu irio mundu ethamba ri no anyite kindu ri onoko no abu arahura bathi ogwo riria twetheria ri ni twitikirikaga riu kinya kurugama mbere ya ngai ona kwitikia ni uraigwa ni mutheru umuthi thengio ona ugwo niguo nguiguaga ugo roiga ati mahinda maria mundu atari mutheru ni igua ndai na confidence no mundu ethamba hutie tumarashi twega arugama ugwo iguaga esawa ogwo noguo gwitheria na njira ya kuhera gwikaga he mundu wa ngai tubatie kuhera na kuhera ni ubatie kuya time njega kinya mwiciririe waku muonere waku mwaririe waku matua ma ngoro yaku gwika gwaku waka gwika mithire yaku thamiri yaku kira ngai theria kinya ritwa riakwa ritikirikage presence yakwa ndarugama ikakua presence yaku gwitheria ni undu munene no gacoko koiga ni ndeyamurania na maundu maria me magigi ndeyamurania na maria mathahagia mundu ketha kame ya Jesu yari riu ona riu no wamba wahera uguo ni kuya time njega hau okay thegio hau ne ku repent hau ne kuhera mehia ni kuhera maria ni njikite maria mekitwo wigua mbari icio ni makuaga ithito reke huthire ringi ta example kaigua mbari yo ni mwekaine ni murithagia ndu mwina mawiko tuma ikuigua ni gwikagwo kiundu we kwanyu muci ni gwekagwo maumehia ni ngumahera o haha at this point no hote kuhera no guciragia atiriri ati he mahoya twitaga ma intercession kuruga matondu wa mudungi tondu we ni wamba wehoera riu no hote kuhoera mudungi na niho ngwendaga twakinya hau mbere tuge atiriri he mahoya tuhoyagira riu andu angi kaindendete mundu uria wihoyagira is being so selfish ni ukari ubatio arikia kwihoera ri riu ningi uigire mahoya ma kuhoera ciana ciaku kogwo riu maya ni makwa maya so far thanksgiving and repentance ni direct no wihoere we mwene wacoka wihoere wacokia ngatho ri cokia ngatho tondu wona andu anyu naku ni marathi wega asante tuthi na mbere tuthi na mbere mahoya macio ma gatatu keturikia hakohera riu tuthi hau hangi mahoya macio mangi metagwo petitioning kana riu kuhoya kiri urenda gutiri mundu utakoragwo na mabataro muthenya umwe ngai angigagwitikiria uhe mweke njukeri nitukaria maundu ta matano maria matumaga andu mahoye gukuthi no ndu umwe utumaga andu ingi wone makihoya tondu he kindu marenda andu ingi mahoyaga tondu he kindu marenda niguo tariu hana hoyaga tondu ni endaga mwana na ni ngai ni igite uguo hoyai na ni mukuheo so riu haha thiini wa mahoya ma gatatu ri niho wiraga ngai kiugo kwendaga ingi nduri thayo ingi nduri wira rigi nduri wi murwaru urenda kuhona niguo rigi kwaku uguo nduranyita mahoya maria tuhoya mwirahe nginya nguo nibati kuhoya aria matahikite mahoya ngai maria thuri ni wayanaga nima aria matari ciana maheyagwo ciana ni ngai niki urenda ha niho mundu eraga ngai oria mandiko mariga ati mwana ndagihoya ithe mugate ukira ngai hekina etagwo petition na macio ni maundu maingi na mahoya makwa ti make ati maku tondu na muturire wakwa ndi haria nginyite na hekiria ndirenda niguo na no turie mwiroreri atiriri ni uhoete kana nduhoete tondu no wage kuheo ni ngai tondu nduhoete koguo haha idea ni tuhoe sasa tuhoe kiria turenda undu ucio ungi ukunjuritie wa kana ri ni ubatie kuru sorry haha ndirahoya ri batie kuhoya atia tondu ndiramwira he mwana he mbeca he kina na muthira wakwa tondu kuri undu ndirageria ku imagine ngona bishop kuri ingi kuhoya king'otore no wandora
uriguo ni gukuhoya ndakuhoya kana ni gugwatha kana enda guka atia ni hari njira ria ni hari muhoere thegio muno ni ndaigua ni woria kiuria kiega tugutara mwiroreri atiriri thiini wa mahoya maku mothe tageria kucaria kiugo kiugite uguo uroiga ako ni kuhoya ugaga atiriri riu ndaigua mandiko manjia guka mandiko maku Ngai muigite aria mahoyaga ni maheagwo nduka mbere yaku tondu we niwe muheani Ibrahimu atumire amenyire winjire muturire wakwa Ngai urohe ni guthaithana ni kuhoya nurona sini kuomba upewe ungirora mandiko maigaga Jakubu imwe muhari wa 17 atuheani wa maundu maria mega na makinyaniru umaga iguru riaku rirohingukira ndigature itari he mwathani we ni uheanaga thayu he thayu nona ukahoya tari kubeg tigwathana ni tigwathana ndikahudire gifua tarora hano reraga Ngai ingitikirika ni ndungata yaku ya mundu wanja uigue ihoya riakwa uhe mwana wa kahinona he undu tubatie guthaitha Ngai na kumumenyithia kiria turenda thank you muno twarikia na hau ndi na kiuria kingi no ni ngorora ciothe cia mwiroreri aratutumira na ni asante sana namba ya SMS huthira yo WhatsApp mwena wa Facebook kana page yakwa Muthoni Wambugu nyarari kana yaito ya Muthingi TV kuria twi live ku tuthiete wega muno number 4 ni kuhoya tondu riu ti tondu waku ni tondu wa andu angi ni tondu wa itura ni tondu wa bururi ni tondu wa kanitha ni ubati gukorwo kirugama ithenya ukanjia kwira na riu Ngai ndarugama ni tondu wa family yakwa ndarugama tondu wa ciana ciakwa ngwicia no tuhote kuga intercession kurugama kwa niaba ya wengine na ndiwega gutura mundu ehoyagira ni wega kuigua ni wagia murigo kwina andu arwaru kwina andu matararia kwina andu mebara-ini ukarugama ithenya riao no kama na kanitha na thirikari no kama hoera o uria ukwihoyagira wina murigo o ucio na wina kiha o kiu matikanyihe maya makwa no manene no ikirege tuma mundu aho ithaa rimwe na meri tondu niyo ikubanga mahoya kuri andu mathiaga ukona mundu ucio ndagika 5 ni aruta mieu ni anoga niguo ni athira kindu ndari tondu mundu ucio ndo ikubanga mahoya na nikio tuthomithagio mahoya kinya ni kiugo kia Ngai thank you so intercession ni hau ni hanyita ni twathina tuli na mbere he mahoya magatano metagwo mane mabara ni tubati kurwa bara na bara imwe turuaga thiini wa mahoya thiini wa mahoya no wega mwiroreri umenya atiriri kwi maundu maruaga nawe kwi mahinya maruaga nawe kwi mothamaki maruaga nawe kwi hingo irugama gukuhingiria Paul oigaga I am pressing on kuga ati there is powers pressing against kwi mahinya matendaga utuike kigurenda Danieli ri ahoire no mandiko moigaga atiriri muthamaki wa Persia ni ahingiriirie mahoya make kuri hindi iguru wigua ni ihinge kuri hindi urora muturire waku karigwa kaindekire ate uguo he maundu maruaga nawe ni wega kurora niki kirarua nawe thiini wa muturire mirimu itarathira thayu utakoneka dawa itakaniara gwaku mbeca itakiraga kiwango fulani ciakinya ikahurunjuka iroto ciaku wacirora uonaga ni bara ni ubati mahoya-ini urue na mathire mirango ya hingukire miuru ya gukora ati no hathara ukarora muturire waku ni uri rejection maundu uraigua ni makuhinyiriirie thiini wa mahoya ni kwetu rwaga bara na mandiko mariga Jakubu 4 mwari wa 7 mandiko mariga resist the devil regana na mucukani na akinie gukurira thiini wa mahoya ni ho tugaga ati na ni twaregana nawe shaitani twaregana wira waku twaregana na arekio waku tuinanga matharaita maku kuu nikuo twaragia mahoya ma muthemba ucio thank you so much kinyira hau twambe turore ndumiriri oro nini hari mundu ranjira Muthoni you look amazing thank you ni direct njega muno a very constructive message mutikejera retwa nigetha ngagicokia na nigetha message igagikinya wega thank you muno makiria hari mundu rauga ngugeithie muno bishop mataro mega muno korona wakinjira retwa riria uranyandikira na WhatsApp njira please ndamugeithia muno muna bishop mwire ni mama Sam wa Reverend John Kumadasha Ruthigiti ndamenya asante sana na harige
itahingukite muno thengio muno no ni ndirona ni mundu ukiri ngwiciria no ndungata ya Ngai na gitamba ya kiria giotungata ni akunjira ritwa riake tugithiaga na mbere mnatubariki sana. God bless you. Salimia Bishop sana ni muhunjia kiruri thengio muno yari othe muratwandikira ni nguko ngithoma kinya iria ciekiria mona wa Facebook ria twi live kuhitukira Muthingi TV arareria hamwe na ithuĩ kiuria giothe wina kio uria kinyaririo kihoya ndukaigue guoya uria kiuria giothe wega wa ndungata cia Ngai ni cikoragwo ihetwo kinya ugi cigatucokeria tondu ni moyo huthu witu ona ni huthu wakwa taru ni ngirie gukuria ndakora hingo hinjigwa ndahinyiririo muno ngirie kwihinga ona we ringi roho wa irio kirio iguru niguo ria wihingite ka ria urahoya yorakirwo nguku ni hiu mwena fulani koguo turiona maundu macio na twina ciurio ta icio no tondu Ngai ni agucagurite agaguitiriria maguta nigetha ututare uturunge na tukorwo turi akindiriku mbere yake nikio wi haha ni tuthie na mbere turahoya kana turamurika horo wigie ihoya rekindiriku kana Bishop auga a complete prayer na niho atwira horo wigie gucokia ngatho tuoka kuhera mehia tuoka kwihoera we mwenyewe indo iria urenda na riu twathie ya kana ya kuhoera andu angi na riu tuma haha bara ici turwaga nacio bara cia kiro no wega gwitikia mandiko maria makagwo Akorintho wa keri 10 muhari we mwe kinya wa kana ati onoko tuthiaga na njira ya mwiri tutirwaga bara na njira ya mwiri no Ngai ni atuhete matharaita me hinya ni tondu wake nigetha tukaguithia hingo cia hinya na tukanyita migwate meciria maria magianaga na wendi wa Ngai iguru ritu hindi ria turahoya ri nikuo tumumuraga tukaguithia tukaharagania tukaheja tukangaurania maundu maria mothe makorwo makigiana na wendi wa Ngai thiini wa miturire itu na wona twari mukuru wa bara kuri maundu tutakage tondu riri tuga Ngai ni munene wa ita na ona ithui tuitari ya Ngai Ngai ni endaga gutukuthira nigetha tugie na hotani riu twera mwiroreri atiriri ndukarikagie mahoya utaruite na kiria kirwaga nawe ini ono ugikionire kiroto-ini ono uragikiona thiini wa ciana ciaku uragikiona ukihituka ugu matura urakiona kiria kirathukia nake ukuiga mwana thiini wa ritwa ria Jesu kiria kihanditwo thiini wa nake itu ni ndakimunya no kakigweta mari uramenya metagwo mahoya ma bara asante na kuhinga mirango iria ihingũrĩtwo miuru ukigwo ndeigwa kuga riba santa no karigo kugo atia na ringi ndikiaragia na thiomi na rishikiria party cia mahoya na hau ni ugutuingiria nigetha tumenye kana ni gukinyanira itakinyanirite kana kiheo kigiukaga atia no ni njigua ari undu muthaka muno kaigwa ni ta wathie kundu we gutari gwathio ni waingira ni wagenia tona rimwe twiruta na horo wa roho mutheri ira mundu ihuragio uguo no muno thiini wa mahoya ni ku andu aingi mana ihuririo so horo ucio no tuhote kwari ugejitikiria no tuthie point iyo wegi ni tuthie mahoya macio magiri warikia kuhoya uguo ri ni ubatie ku mahoya metagwo declarations making kana kubura maundu na ni gwetha mandiko na thiini wa mahoya maku mothe geragia gucaria ni mandiko mariku moigite uguo unyitaga Ngai no rigite niguo ugithoma ibuku ria Job 22:28 kana Ayubu 22:28 yugaga na githungu tuge na githungu hanini at you shall declare a thing and it shall be established for you ati na nimukoibura maundu na maundu macio nimukamona ni makagia ho tondu wanyu uguo ri tondu ni wahoya ni wathathaia Ngai ni wahera ni wehoera ni warwa bara ugithii kuhana turatiriha mahoya ri wambagia ku declare ati na ri mwathani mandiko mako moigaga aria maheagwo ni aria mahoyaga ni maheagwo ni ndamukira kiria nguhoyaga mbere yako mandiko mako moigaga ndikae gwitanga ndigwitanga ugaje kuga ndikuhinyiririo ni ndarega kwaga thayo ndi murathime uguo kuhoyaga tondu kuhitukira kumbura ri ni twamukaga you declare I am not the tail good I am the head riu ni ndirekira maundu mau mega no kuiga kuma declaration ni endaga riria roho waku wa bata riu uraigua uhoti riu uraigua we connected riu uraigua witikio iguru ukajia kumbura ukajia kuga ndikuhinyiririo ndigutura njagite ndigakua mbere ya miaka yakwa ndina favor nona ukaria maundu thiini wa mahoya ni kuri making declarations perfect ona no gweta mandiko ibuku ria Mark 11 kuma 23 Mark 11 yonanagia Jesu aririe mukuyu kiuma arutwo makimaka
akimera ona inywe no muhote akimera atiriri mundu wothe ukera kirima giki uroguka na ndathanganie nigikehera he mahoya ma kwariria maundu you declare na ndikana mwiroreri he hindi aragia maundu akaria tondu Ngai akiumba ri no kwaria aragia ona ithu tubatie kwaria maundu magie reke tugwete hi undu wa mwisho thiini wa revo ya mahoya warikia maundu macio mothe urikagia na kwira Ngai ni wega o rigi ukera Ngai ni wega ni kuhe mweke wa mahoya ni wega tondu mahoya makwa ni wa maigua ni gwiciria no tuhote gutonya revo ya gwika introduction ya ati hamwe na kuhoya ri tubatie tuongerere fasting itagwo prayer and fasting uguo ni kuga atiriri thiini wa mahoya no wongerere kwihinga thank you tugiuka hau ndina kiuria giki ni giakwa na ringi njuririe kinya mwiroreri kuri andu mombagwo maria hoi tondu kuri mundu ungikihoya we ahoe mathaa na hathiaga atia mundu akinyerevo yo tondu angikodi kiumbitwo ndi muhoi kana ringi ni roho gikurukagira mundu no ni urona mundu kuhoya ni kwaneneha content ni nyingi na uruge maundu meri ni kuri ministry ya prayer and intercession it is a ministry toria twina ministry ya prophetic pastoring kana teaching ni kuri ministry Ngai aheanaga tutingihota kweheria na thiini wa every ministry every gifting cia Ngai kana iheo ciothe Ngai aheanaga na mito yothe etanaga ni aheanaga kindu gitagwo grace ni enabling power hinya wa gukuhotithia tau no heana example ya Bible njoke njuge uguo ati ungithoma ibuku ria Isaiah 62 verse 6 Ngai ni uroiga atiriri we mwene ni njigite aikaria athingo ciaku Jerusalemu na matigakira utuku na muthenya he andu Ngai aigaga thiini wa mahoya ugakora atiriri uyu mtu amepewa hiyo huduma na ameitwa uwo mtu na ingine mewe matherukaga mahoya we maigagirirwo mirigo ni Ngai andu acio mahoyaga onariwe matekwendaga tondu riu ri ni turia muhunjia heagwo ndumiriri mwini akaheo wini uguo reke twitikie uguo no riri tungirekereria kwi Ngai we believers tungirekereria kwi Ngai no atuhotithie tungika practice o kahora ni gukura mundu akuraga thiini wa undu o wothe taru Jesu araruta arutu ake othe thiini wa Luke 18 verse 1 akamera nani mubatie kuhoya hindi ciothe mutegutirika Paul akariria Akolosai akamera chapter 4 verse 2 ya Akolosai akamera atiriri rumanagiririai kuhoya hingo ciothe uguo ni kuga atiriri muthoni mundu wothe ri agirekereria Ngai ri na Ngai no amuhotithie gutuika muhoi no wage kuhoya tangania no hoyaga tondu riri ona he munji ungihunjia ona no he munji ungihunjia makiria so ni tuhota kuiguithia mwiroreri ati ona we no uhoe no ni kuri andu mahetwo grace makiria thank you muno tuthie tuma tuthie ikereka riu ringi riuma ria kwihinga hau riu ni tuli na ngiaga kurika no tuthie na mbere ndakwirira uguo ona ni ndetikira thank you muno ucio ni Pastor Jane ucio ndauga gutumite message ndauga ni Pastor Jane thank you muno Pastor Jane mutumia wakwa wow Ngai amurathime muno I'm happy ni arathimwo ni Ngai ani ndona kabisa kauke hau ndirakamenya gathaka muno akena ena gitamba gya tungati ona kene mutungataga hamwe ni Pastor Jane tungataga hamwe na twamurirwo hamwe congratulations na ni hariria wega ngiuka you're very smart you're very smart thank you wacaina muno kinya gicicio-ini tunashukuru Mungu Ngai amurathime muna represent office ya Mungu twashokia ngatho asante sana riu tukiingira mahoya-ini makwihinga riu ri tohega gwitura ukihoyaga na nduri hindi wihingaga niguo tondu he maundu matangihanika utagihinga utagihinga no nginya wongerere itharaita inene nigetha uhotane makiria na twambire twira mwiroreri atiriri kwihinga ri ni kwinyarira deliberately ukiendaga ugatua atiriri na iwe gutheka ugatua muthi ndikuria na wina irio nae undu gwenda gukwira riu muthoni hari ukugaga ungiuga ni ukwihinga mundu ukirage muhotu niguo mundu aiguaga ona he kindu gikwiraga ai ndungikinyia muthenya tondu riri
Riu umenye ni waingira kigerio. Nigetha woneke kana ni gukitoria. Ni bara. Yes. Ugiginyanaga na mwiri. Tondu ni mwiri waku watonyia thiini wa kuhinyiriria. Nigetha unyarire Ngai ona. Ni magerio maria ndanona kwihinga-ini. Oh yes. Ni manene. Gukuira meta ikihitukirio mbere yaku. Tariu he muthenya umwe twari thiini wa kuhinga. Na muthenya ucio maifatha kinjitari mutware uhiki. Na uhiki ucio wari Safari Park. Twathi Safari Park. Irio iria ciari kuu. Ndakwira ati ona thani imwe approximation yayo. Thani imwe ika yari 3,000 irio. Na uria watongoragia igongona. Oigire atiriri na tutaanza na meza ya pili. Meza ya pili sasa ni ya wahubiri. Meza ya mbere yari ya muhiki na muhikania. Meza ya keri ni ya hunjia. Riu tukire akora. Tukirwo irio le tukire. Na ndakwira ni ndokirire. Ngithie kinya irio-ini icio ndakwira nyama ciothe bata kucho. Na wagithie ndike. Ndathire ngiraciaria atiriri karai ni nguthi kumugirira. Nigetha nyonie njaririe mwiri wakwa na maroho atiriri ni ngutuite kwihinga. Ugu ndameroreire makiria wega. Kwihinga ni kwinyarira. Oh yes. Na mundu ni iguaga mwiri wake ni wanyaririka. Tondu ni ukimenyerete kuria. Yes. Ona ringi ukaigua ni wagatoro. Tondu hindi yo urenda kuhoya. Nima. Ni njira ya kwira Ngai Mwathani ndenyihia ndetua taitari tono we uheaga njigwira tha. Ukurira atia haha in-laws tondu hau igeranio icio ni twikoraga ugwithema atia nguku icio na murugire ucio uge ndikuriaga umuthi kana ukire tu ubatie kurira atia no gutua matua hatiri undu ungi oria mundu igandi kwihia tondu ona mwiri wa mundu ni wendaga wihie ona hindi ukigua tukihenania ni ubatie kuma explain no mere mahoya-ini kana wow kini kiuria kiritu na ni kiega na ni gwenda gucokeria atiriri teneri iria ni ndakuraga ngiona aciari aitu na kanithani niguo mundu eraga mundu atiriri ndikirima-ini ungirire mundu uguo ndakuringagiriria ringi ni amenya na ni tukwira mwiroreri ungikona mundu uroiga ndarenda kuria tiga kumuringiriria niguo tondu kwahoteka mundu uyu ni ehinge no ni twadvice andu atiriri we hinga tiga gutinda ugithi kwene we hinga tiga gutinda ugithie kwene tondu riri kuu kwene wathie ni ura expect mutumia ucio no ekwenda uria irio ciake no riu ri gugikinyirira fiu nigetha njoke kiuria kiaku direct gugikinyirira fiu ati mundu ucio ni ekwenda gukuhe irio no ego mwire ndikuriaga umuthi to nginya urie tondu wake ni tondu Ngai ni munene thengio muno tuthiete wega muno mahoya ma kwihinga ugu kwihinga ni kwinyarira ni kwinyarira reke twire ni kwinyarira akinyoro kirotuko mara banyitama kaigua heho kaigua atia kaigua tai uratina kuria thiini nema ni uria ikire ati na ngane thiko ya mbere ya bagi haria maikona thiko ringi ni kwambia ni kuo we ukaigua kigiana no riri undu wothe urutagirwo thogora naguo ni uheaga mundu uhotani munene na no ketugwete mandiko me haha njigua nyendete muno na nitwa magwetire hindi wengi Matthew chapter 17 verse 21 Matthew 17 21 verse 1 21 verse 21 Jesu oigire atiriri no riri muthemba ucio ndumaga na njira ingi tiga ya kuhoya na kwihinga kuria irio muthemba ucio ni muthemba wa daimono ni muthemba wa maroho moru ni kiria gitumaga twihinge ri tutihingaga ni tondu twendete kwihinyiriria he handu mundu akinyaga ukaigua riu ngia iria ugwikira nigetha wambate kirima nigetha utwikanie mutito nigetha utwikanie nduma nigetha wamukire uhoti no wambatirire bwenge ya kuruta igongona ria rigutuma wamukire uhoti makiria nikio twehingaga nikio twehingaga koguo ni rawe kaundu-ini ringi karitu ta bara iria ndenda kuhoya kindu ndirona ni kinene we tugeta mundu uyu rahoya mwana mundu rahoya muthuri indo ici nene ona nyumba etita cumbe ona witweka uri ungikihingira cumbe koguo ni uria muhatiririe ni uria muhatiririe ri kiu kirona kuringana mundu kiria arona ni kinene hindi ria gwikaga study yes hanini rucini tenere nikiririe kurora maundu ta matatu maria manatuma andu maingire thiini wa kwihinga kanitha na kanitha uria tukwaria horo waguo ni wa Old Testament tondu Israelites nio kanitha wa Old Testament New Testament ni kanitha wa kirikanio kieru na ni ithui na hari church itagwa tumwo niguo niguonaga atiriri tari ungithoma ibuku ria maundu ma matuko ma tene
wa keri 20 kwambia muhari wa mbere etagwo na githungu 2 Chronicles chapter 20 verse 1 Mandiko monanagia Jehoshaphat ni mundu wetigirite Ngai muno ari muthamaki thiini wa Juda Jerusalem uguo akireherwo riboti ati thu iria iramukora ona itingitarika ari akwanja mena barathi na matharaita ndira gucokia kiuria giaku hindi ukoraga uthiurukiirio ni thu mana thu icio itire na itheru ni gukunina niguo na ti thu nini ni thu nene Jehoshaphat Mandiko moigaga na muthome eroreri kindu kia mbere ambire agitigira kuri maundu ona ringi mwiroreri maratuma witigire ukamaka kwi maundu matuaga mundu nda metagwo maroho ma gwitigirithania mahana tariri ta mundu witagwo Goliath okaga rucini akaruga mungu Israeli makainaina makora makehitha agacoka agakimera mutigagikira haha kwi maroho waga kuhota mwiroreri ndugakira hau ri ndugathire bwere Ngai endaga ndukamukira kiria Ngai akuhariirie mendaga uhuthire itharaita inene so Jehoshaphat Mandiko moigaga arikia gwitigira agitangatha a holy fast agitangatha kwihinga gutheru mithenya miamure ya kwihinga kuri andu a Juda na andu a Jerusalem othe makihinga na hindio ni muthamaki ena matharaita mothe angihuthira na bomb na ati no ni ona riu ahuthire itharaita riri akwihinga uno igo ngeriririe na ari korwo Ngai atuteithia hari hothe mundu emutongoria akamenya hamwe no hoti uria gothe winaguo nigetha tuhote kuhotana tubataraga Ngai niguo riu Jehoshaphat ucio niguo mutugo wake ona atathiite bara Mandiko moigaga ambaga kuria he mundu ungitwira uria Ngai aroiga akiuga uria aroiga no mane atiriri muthamaki uyu ni amenyire ati Ngai niwe ugutuhotanira so hau ni turona kuhinga kurahuthika na njira ya gukorwo hethu ikurigiceirie na ina hinya na reke ngwire hindi iria mehingire Ngai ni atite muno andu aria mehingaga na mwihingire mwega menyihirie Ngai mehinga Ngai atonyire thiini wa munabii umwe akimera atiriri ona riu bara ti cianyu bara ni yakwa tungimenya kunengera Ngai bara citu through prayer and fasting kwi bara we utarwaga ni Ngai urwaga perfect ugu twenda kuga atiriri kindu kia mbere kiana tuma andu mehige ni hindi iria thu cingihaga wahota kurora gwaku uguo wone thingihire uraga tabura we kona we murigicerie mena yothe na ti ati mundu ni aiguaga ngana ku thiini ukaigua Mare okinyete kinyoke hugo kona na ne njugaga ona wathima iroto ciaku ona iroto ubatie kurora tari ungirota na gikuuri gikuo ni thunene ni yahotirwo ni Jesu no ni ubatie uthie kwa Jesu akuhotanire wahota kuona gikuo kana wone mucii waku wathira kana wone okone ta bururi wone thakame na ngero kitega bishop uheaga topic riu iroto ri hau ahutia ri ni uri tutaurira niguo ni tukaria ni uri tutaurira nigetha umenya warota na gikuo urauga ni kuga ati warota na manyamu we mangi ona gitangicoreka macio mothe maraho moru niguo na no turore undu wa keri wana tumando mehinge thiini wa kirikaniro ri kwi hindi kwari mundu wetagwo Muridekai ejo ndungirigwo Muridekai na mundu ungi wetagwo Haman na hau niho Esther akiingirite kwa muthamaki akahikio ni muthamaki na Mandiko moigaga ati mundu wetagwo Haman ni ahotete kuhitukia na kuiga Israeli othe maninu na Muridekai abo mutharafaini kwaje gikuo kiuga jife abo mutharafaini na agatwarira muthamaki marua na muthamaki akahura muhuri uguo ni kuga atiriri he matua mari matue na makarika kuri hindi uroraga ukona ri matua maria matuitwo no Ngai ungigarura nima ndikana kinyaga hau eni matua ona ringi ni matuagwo ona igotini wathukio kona ma uguo watu haha no Ngai he itua rituagwo guku thi ritangigarurwo matu-ini guku thi gutio gugihoteka ikana ni final tondu ona Jesu ri he ndi Pilato amwirire ndu anjaririe wega na no hote gukuhora Jesu amwirire gutiri undu we ungitua utatuitwo matu-ini ni tubati kumenya ati hindi ria mundu maundu maritwa na itua ria tuo ukaigwa riri ni ritu
no tuthie mbere ya Ngai na Ngai akoe jaji Ngai aikarire gĩtĩ gĩtagwo gĩituĩro na atuaga matua na kĩhoto na hau no tuthiaga ũrĩa kuga kumuthaitha kegwe ni exam ĩmwe thĩinĩ wa Bible nĩguo na gũtuĩka ona tutinamĩrĩkia na no njega he mũthamaki wetagwo Hezekia ũhoro wa Hezekia wa gĩkuũ nĩ warĩ mũrĩku akireherwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wetagwo Isaia na Isaia tiarĩ akũbahatisha Isaia oiga ũguo iga nĩguo Ngai aroiga akirwo thondeka maũndũ ma nyũmba yaku nĩ Isaia 38 mwari wa mbere na wa kerĩ thondeka maũndũ ma nyũmba yaku tondũ nĩ ũgũkua maandĩko moigaga atĩ Hezekia akĩgarũrũka akĩrora rũthingo-inĩ akĩanjia gũthaitha Ngai garũra cira ũyũ garũra ũndũ ũyũ akĩrũgamagĩria Ngai ihoto akĩrũgamagĩria Ngai ihoto he hĩndĩ tũbataraga tũingĩre thĩinĩ wa kwĩhinga tũthaithe Ngai tondũ itua rĩrĩa rĩtuĩtwo tutingĩhota kũrĩgarũra thengio mũno na tuthiĩte mũno na ndĩrona ndagĩka tũtirĩ na nyingĩ no nĩ ũrandirikania thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku haha makanitha manyitana mahoya mũno bũrũri-inĩ ũndũ wa rĩngĩ mũtongoria ũrĩa ũkĩrĩho na rĩngĩ arĩa makĩrũgamaga ndienda kũingĩra mũno na kũingĩria ũteti ndereti-inĩ ũmũthĩ no ũguo ũrauga nĩ ndĩwonete onani matukũ maya tũrĩ na kũhoya na kũnyitana kinya makanitha na atungatĩri na mehinga mũno nĩ ũndũ wa kinya thayũ wa bũrũri na Ngai akĩigua ũguo nĩ kuga kwĩhinga na kũhoya no tũhote kũgarũra itua rĩtuĩtwo gũkũ thĩ rĩũru rĩgarũrwo nĩ Ngai na njĩra yake nĩma he ibuku ndĩrathomire rĩrĩa ndathima na no ngwete karũgano ndĩrathomire hau atĩ ũhoro wa ũrĩa Ngai ahotaga kũigua mahoya na mathaithana marĩa tũhoyaga ona akagarũra maũndũ marĩa maroneka ta matangĩgarũrũka mũhunjia ũcio arandĩkĩte akoiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ gũthirwo nĩ ngari na akĩingĩra tu akoma eti gũkĩhana nĩ erigwo akomete thibitarĩ hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa koma ĩyo rĩ atĩ ona nĩ gũkua akuĩte atĩ na agĩthiĩ igũrũ mũndũ ũcio athiĩ igũrũ rĩ atĩ akĩona nĩ kwega arĩa mathiĩ igũrũ matiendaga gũcoka nĩ ithuĩ tũrĩraga ao matiendaga gũcoka atĩ agĩcemania kinya na Jesu akĩra Jesu nĩ ndakena ndĩ gũkũ no Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ no rĩu gũkũ ndũgũgĩikara mũndũ ũcio akiuga ũũ no akĩmwĩra nĩ ũgũcoka tondũ wa rĩrĩ akĩmũgũrĩria gakatĩ-inĩ atĩ akĩona gũkũ thĩ ona gũkũ thĩ rĩ onire pastor wake gũkũ thĩ arũgamĩte mbere ya Ngai akira Ngai mũndũ ũyũ ndegũkua aigua atĩ mũgambo ũcio kũrĩ igũrũ ũgĩkinya mbere ya Ngai ũroiga mũndũ ũyũ ndegũkua arahoera family ya kũrora ena twana arabatara kũrora rĩu Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ kũringana na mathaithana ma mũhunjia waku ndũngĩhota gũikara gũkũ nĩ ũrabatara ũcoke mahoya ma kwĩhinga nĩ magarũraga matua rĩu rĩtikĩrĩtwo iritũ mũno tondũ rĩrĩ akĩrĩrĩ Mũridĩkai akĩrĩ ambu nĩma Ngai ti Ngai wagarũrire kĩnyamũ kĩu gĩgathondekwo gĩtagwo kĩana kĩa kũnyita mũndũ nĩ wamenya handũ ha kũninwo ahaicirio mbarathi Ngai ndagĩtuĩkire ũguo nĩ wamenya athiũrũrũkirio bũrũri akĩragwo ũũ nĩwe mũthamaki mũndũ ũrĩa endete nĩma niĩ ndĩrenda kwĩra mũrori tũtiĩhingaga nĩ tondũ ũrĩa twendete nĩ tondũ nĩ tũĩ authority iria ikoragwo thĩinĩ wa kũhinga tũrũgamaga mbere ya Ngai tukĩra Ngai garũra cira ũyũ mwathani bũrũri ũndũ ũgũikara ũũ mũciĩ ũndũ ũgũikara ũũ ndigũtũra ũũ mwathani Ngai nĩ agarũraga tondũ nĩ atuaga cira na kĩhoto topic njega mũno rĩu mathaa namo kai magĩthiaga atĩa anyway nĩ twa introduce ũhoro wĩgiĩ mahoya ma kwĩhinga itakũhete ndagĩka twĩna ndagĩka ingĩ ithatũ rĩu ngũgeithie nĩ Peter Petrus Jideru arauga good morning mwĩna Bishop nĩ wega Bishop nĩ kũgayana na ithuĩ mũgambo wa Ngai ngũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa Nyeri ndĩrona tũkĩrwo ndũ Kĩng'ong'o asanti na nĩ akĩra mũndũ gwĩtwo Mercy ũkawigue kiugo kĩa Ngai thengio mũno harĩ mũndũ wĩtagwo Mũrugi Job arauga nĩ thengio mũno nĩ gũtũbundithia mahoya ma kwĩhinga na kũhoya na andũ nĩ mabataire ndereti teno nĩgetha matigage gwĩka maũndũ mamwe nĩ tondũ Ngai nĩ athũire irimũ na kinyagia mũno akũhutagia ũhoro ũrĩa wĩkũrĩa kana maũndũ mamwe maragĩkorwo kuna mawĩtĩkio mogo mwakauga a very candid conversation kuma Laikipia thengio mũno makĩria Catherine Mugucia
Thara kuma Limuru arauga ngogeithie Bishop na ari mitambo-ini. Ann Martin asante Shiro ni ndona message yaku kuma Ruthigiti, thengio muno Ngai akurathime. Ni nyingi muno Nick wa Mutito ni ndona message yaku. Beatrice Kenyanju kuma Thogoto, say hi to Bishop, asante sana. God bless you akina Nancy inyuothe. Na hari geretwo Pastor Paul Mountain Gospel Church Kamago arauga ngogeithie muno makiria. Messages ni nyingi we mwende Ngai we mwende Ngai arathime andu acio aingi ni ndiramenya tangi acio nacio ragweta Ngai amurathime muno na arathime television ino. Asante tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kinyawe ndiraigua taingi hinga ndereti ino no ndingikiaga gukuhe kanya tumenya haria tugutigira ni kiondo twamba no mahoya makuhinga ni tukamariria hindi wengi to twina ciuria muno twina ciuria ni cia ni fati kuhinga ni thiku cigana type ya mahoya maya makuhinga macio mothe tweka introduction na tugeka maundu macio mothe tondu ni mangai ni endete andu ogi na tuhigagio ni kiugo giake na andu aria tuhete membere itu so ni tukaria maundu mau no tondu wa henda gika ya kuhinga ngwicia no tuwete nduki umwe tu wa kurigiriria wa kurigiriria ndenda mwiroreri uthome ibuku litagwo ria Ezra ucio ni muhoyu Ezra Bible he andu magwetagwo kamenya ni ahoi Danieli Hana Jeremiah ukamenya acio ni ahoi Jakubu niwe utaragwo ku niwe utaragwo ni ndaragirwo haha thaburi riri mwethaithaniriri wala siwe sana ana wega muno niguo uthaithana mwethaithaniriri niwe thaburi 40 yarerire muno na agithaithana okay riu gwiciria no tugete Ezra chapter 8 verse 21 kuru wa menya uria mahoya makuhinga mekaga ne ndukihingita irimu wihingita mu ndukeyurage hau ni tukoigo uguo kuhinga ti kwiyuraga niguo just kahinda kanini ugacoka ugathi na mbere na muturire no kamenya weka nyuaga dawa kana wi mukuru kana mwiri waku hana atia kana wira waku ni wa muthemba uriku nduhinge gaturi ungi ihinga kuringana na uria ungihota. Thank you. Ni tuguthoma riu ni watu Ezra 8:21 yes ndagika no imwe itigarite ri tumihũthĩre wega na nigetha mundu wothe wiho ona tukiuga kiumia giukite hatingiaga mundu ungikuria kiuria mundu ungienda gukorwa akiaraniria nawe mundu angienda kwamukira mataro kuma the higher authority ni njuga maguta ma bishop maya ni maguta ma iguru muno ni rank ni wabici ya Ngai we mwenyewe the executive ndio na thirikari ni executive ni judiciary na ni legislature the executive maguta ma bishop mari thini wa executive tukainiheria Ngai niwe hea mundu mieke na ngumono goci ni ciake hindi wengi Ngai atuhe mweke tondu guo niguo tungihota kuga ri ni tukahota kuonania Ezra we nyanyari 21 yuga kuhinga ni kuhea mundu njira he andu magire njira na tukona njira ya indo he mundu tari njira ya indo njira ya ciana na njira ya muturire wake athoma hau ni tukaharia hindi wengi ati kuhinga kuhea mundu njira we wagire njira no we hige ugie njira ni ndacokia ngatho ni mweke uria wahe asante sana bishop na ritwa ria Ngai rirogoco amen na rathime television ino niguo thengio mundu kiarira kwaraniria nawe angikukora ku kanitha-ini na namba ya thimu please thengio wigue free ukoni ukuheana ukoni ukuigua kwa kuheana ni wega ni tukuheana namba yakwa ya thimu ni 0724 870089 na kanitha uria tutungatagira mwathani witagwo Faith Manifestation Church na undu wa yani grace ya Ngai ni hetwo gutwika regional bishop Kiambu region na kanitha uria ngoragwo Ruthigiti hau hamatukaini ni ukuona kanitha witu koragwo handu iguru hau no tutungata mwathani na hena makanitha maingi me hau na riu niguonaga hujia makanitha macio magitugeithia na ungenda kunjariria ungenda kunyona no tubangane na nigetha tuhote uteithania na gutungathanira thengio muno kuri maundu mamwe matugitagira hinya no igwo kihoya ni urabatara higher authority ngakiona ya bishop ni yagirire kuguo ni thengio muno wa Margaret Gigera maruga bishop thank you really educative and strong message be blessed ucio ni mama Morin Gikabra inyothe mwatu mandumiriri nguhe ni ngatho muno makiria bishop hatire handu athiete tugakora tukinyitanira nake tonie ni ndenda kurumirana na amenye
agakinya ha ngoragwo ngiuga rubuzika reba shanta hau uguo hothe gakinya atia hau na hani kuringana na maundu maya ni watwarira kiondo wega na watwambira tugagitiriha tukiambatia na nigetha mukenya witu aigue aiganeire ni njitagwo Muthoni Wambugu tuma na Bishop Simon Njoroge eno ni ndungata ya Ngai iria tungataga kanitha-ini wa Faith Manifestation Church na tugacokeria Ngai ngatho inyuothe mwatutumira messages. Asanteni sana, ndirona andu aingi muno magitwirorera live muna wa Facebook thiini wa television manyu mothe tugacokia ngatho. Angĩkorwo ndinathoma message yaku ni ngathoma next time ni undu wa mathaa. Ni njitagwo Muthoni Wambugu Nyarari na ni ndi muhonoku. Bishop anjiraga kuri kuhonoka na kuri kumbura, nie ni honokete na ngaumbura na ngauga Jesu ni muhonokia ngoro yakwa. Tidai thayo Ngai wa moyo amurathime mungiroremia gukumia na tuthingatithie kuhoya. Ni twero bata wa a complete prayer ti kuhunyirira. Reke tutwike ahoi na nigetha Ngai akorwo hamwe na ithuĩ. Ino ni Muthingi TV, kihumo gĩa gutherema page yakwa ni Muthoni Wambugu Nyarari. Tidai thayo na ni ndirakuhoya kura we uratwirora denominated as a presenter, the presenter of the year. Ndu wa kunyitirira muingi community kumarehera ataraniega kunyitirira atumia athuri andu aria othe mahinyiriirio thiini wa society na ni njui mundu gwitwo Paris ni aragwikirira mbica yakwa kihitahitano kiu kirathira muthenya wa umuthi koguo ndeithiriria ndirakuhoya kura yaku riu haha na nigetha ukorwo kindeithiriria gukira kura yaku kana kuhura uguthie thimu-ini yaku o dial *483 *733 na wikire kodi irarikiririo ikire 551212 hash. Warikio uguo no ujikirie kura yaku kuremwo ni ciringi 10 koguo no wikie kura 10 no wikie 200 ukirihe na namba yaku ni gugwitia pin ya M-Pesa na ni gutumira message kwire ni wakorwo gikiria Muthoni wa Wambugu Nyarari kura yaku hatari undu tanganja ni ngucokeria Ngai ngatho tondu nani mugambo uyu kanya gaka tini ndeheire tikwagerera ndi mwageriru ni Ngai wonire njagirire na nigetha nyitirira ruriri na nigetha maundu magikoma kiagirira ngacokia ngatho muno makiria nganyiha mbere ya maguta maria mari studio ona inywero ready aitu tukirikia tabarira muthenya wa umuthi tucemanie muthenya wa rucio tukiinikiriria kiumia ri muthenya wa Friday. God bless you and shalom, bye bye.